Good morning, good afternoon, good evening, o harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũratwĩrorera. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ na nĩ niĩ wanyu njĩtagwo Sandy Muigai. Na twĩna rũgano rwa mwanya mũno, ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ no ndĩmwĩtire nĩ ndungata ya Ngai kana Apostle Waithĩra. Na rekei ndĩmwĩre andũ arĩa maugaga wakua nĩ wora, rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ kũndũ andũ mathiaga. Na nĩkĩo ndĩmũrehire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha atwĩre rũgano rwake ũrĩa rwahanaga, nĩ tondũ nĩ hakinyĩte handũ nĩ ahana ta pass out, na atwĩre atĩrĩrĩ, ahana ta pass out ta akua athire kũ. Na mbere ya maũndũ mothe rĩ, ngũmũhe kamwanya gaka amũgeithie, amwĩre marĩtwa ma, atwĩre marĩtwa make mothe, agĩtwĩre aciarĩirwo kũ, karũgendo gake ga kũrerwo, nĩgetha agĩtwĩre rũgano rũu rwake. God bless you and welcome Waithera. Thank you, thank kwa you. Ũmĩrĩria Show. Yes. Geithia andũ aya. Yeah. Yeah, asante sana. Yes. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show na njuge he marĩtwa makwa njĩtagwo Waithera wa Mũngai Ann, rĩa mbere nĩ Ann Waithera wa Mũngai, na makĩria ũguo ndĩkĩrĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Na Waithera wa Mũngai aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kiambu Gĩthũngũri, Komothai, itũra rĩtagwo Gĩtombo. Na itanariganĩrwo njuge Waithera wa Mũngai nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Nĩ nyinĩte rwĩmbo ta no ngũrũgama, nĩ ũndũire mbara, nĩ ũrĩ bata naniĩ, ndagũthathaiya. Icio ciothe nĩ nyĩmbo cia Waithera wa Mũngai. Na o toguo ndaiga njiarĩirwo kũrĩa itũra rĩtagwo Gĩtombo, ti itũra inene, nĩ gatũra kanini mũno getagwo Gĩtombo, na nĩ itũra rĩega na nĩ ndĩrĩendete mũno na ngagatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Aciari akwa me kũu Gĩtombo, ndĩna aciari erĩ, Beatrice Muthoni na Boniface Kimani. Na njuge Waithera wa Mũngai arerirwo ta ciana iria ingĩ, o mũrere ũrĩa tũreragwo naguo, athomete o ta ciana iria ingĩ, ngathomera primary school kuma nursery primary school thĩinĩ wa Gĩtombo Primary School, na ngathiĩ high school ĩtagwo Kĩgumo Secondary School, ĩrĩ ona hau haitũ, nĩ ka distance kanini mũno, it is a day school. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo, aciari akwa nĩ mathomithirie onakorwo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na moritũ maingĩ mũno. Nĩ twahĩtũkaga wega mũno, no ona wetĩrwo marũa ma gũthiĩ high school njega, aciari aitũ magakorwo matirĩ na ũhoti wa gũgũkinyũkithia hau hangĩ. Na ngakena nĩ tondũ nĩ harĩ day school cikoragwo hau itũra-inĩ icĩvaga andũ mũno, na niĩ ndĩ ũmwe ũrĩa wacavirwo nĩ gũkorwo ndĩ ndĩrĩ o hau na ngĩgĩthomera hau day school ĩ hau. Na onakorwo nĩ twathomire na moritũ maingĩ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ aciari aitũ nĩ merutanĩirie mũno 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 na makĩhota gũtũtwara nginya college. Koguo ngĩthoma, ngĩthomera warimũ, njuge ndĩ mwarimũ thaa ici, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ũcio nĩwe Waithera wa Mũngai, ndamũtambũrũkia e wothe. Na nĩ mũhunjia wa ũhoro ũyũ mwega. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwaigua ena YouTube channel, nĩ ainaga, koguo nĩ Waithera wa Mũngai. Ona tũkĩenderaga na rũgano rwa ũmũthĩ, ũteng'ere hau, subscribe na ũ like all her videos, na Ngai nĩ egũkũrathima. Na nĩ ũgũtwĩra atĩrĩ, wĩna siblings aigana? Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ ithuĩ. Niĩ nĩ niĩ last born. Hena my sister first born etagwo Esther Mũmbi, aikaraga kũrĩa Kikuyu, na ũcio nĩwe first born witũ, na niĩ ndĩ last born, so tũtirĩ mwana ũngĩ, nĩ ithuĩ ithuerĩ. Nĩ twarĩ na ka last born gagĩ pass, ka boy, at a very young age, I think some few months, eh. Rĩu twagĩtigirwo tũrĩ erĩ, rĩu nĩ ithuĩ erĩ gwitũ. Ĩĩ, na njoke njuge Waithera Mũngai akĩrĩ mũtumia, hau ndiganagĩrwo mũno kuga. Hau nĩ ũkũriganĩrwo. Nĩ mũtumia wa Mũngai, nĩkĩo ndetwo Waithera wa Mũngai. My dad etagwo Kĩmani, ngacoka ngaheo mũciĩ, Ngai akĩhe mũciĩ, njĩtagwo Waithera wa Mũngai, na ndĩna ciana igĩrĩ. Wa mbere na 7 years na kau kangĩ hĩndĩ kena 1 year. Koguo ndĩ mami wa ciana igĩrĩ. Alright, karũgano gaku ga kwambĩrĩria ha? Reke njuge rũgano rwakwa harĩa rũkwambĩrĩria rĩ, njuge ndekire ũhiki 2015. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai andathimire na kĩhiko, na 2016 nĩguo Ngai atũrathimire na mwana. No ihinda rĩrĩ rĩa gũkinya gũthiĩ kũheo mwana rĩ, nĩ nda developire mathĩna maingĩ mũno, na harĩa hakinyaga mũtumia ũkaigua wĩna ruo rwa mwana, gũthiĩ kũgĩa mwana niĩ ndiagĩire ruo. Ona ndathire thibitarĩ, nĩ gũkorwo EDD yakwa kana harĩa ndahetwo rĩ, nĩ yakĩrĩtie ta wiki ĩmwe, na ndathiĩ thibitarĩ rĩ, ngĩrwo ndikũinũka, nĩ ngũ admitwo tondũ ihinda rĩakwa rĩrĩ kinyu, no ndirĩ na ruo. Na o ta kĩrĩa ũrĩ mũndũ wanagera process ĩyo, nĩ wakinya hau nĩ inducagwo. Na ngĩkĩ inducwo, ruo rũgoka hanini rũkora, rũgoka hanini rũkora. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mathimire mwana, makĩona heartbeat cia mwana nginya matiracigua, na makĩona mwana ũyũ nĩ mũnogu mũno. Rĩu rĩ, matuire itua rĩa operation. Tondũ nĩ manjĩ ndingĩgĩa mwana na njĩra ĩngĩ, na nĩ ndagĩthire operation. Na rĩrĩa ndathire theatre rĩ, ngomete hau gatanda-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa cindano iria mũndũ athecagwo ciana gũkũ, spinal cord, mũndũ athecagwo cindano nĩgetha ũgande, nĩgetha mahote kũruta mwana. Na niĩ nĩ gũkorwo ndirĩ ndathiĩ theatre rĩngĩ, ona I was so, reke njuge ndarĩ over excited, nĩ tondũ wĩ kĩhiko-inĩ, wĩ mwerũ kĩhiko-inĩ. Ah, na Ngai nĩ akorwo e faithful enough, nĩ amũhe mwana. Nĩwona rĩu mũndũ aiguaga akenete mũno. Ũyũ nĩ ũndũ tũkoretwo twetereire mũno, ta ithuĩ nĩ twendete ciana mũno twĩna my husband, na nĩ twahoyaga mũno tũkera Ngai ũngĩgatũrathima na ciana, o ta ũrĩa mũndũ eragwo kanitha-inĩ, na Ngai angĩkamũrathima na ciana. Nĩ twĩraga Ngai no twende mũno Ngai ũgatũrathima na ciana ona ithuĩ. Koguo nĩ wakinyĩra ihinda rĩu na twarĩ akenu mũno mũno mũno. My husband actually, kũrĩa arutaga wĩra rĩ, nĩ aimirwo rũtha a resign, nĩ kũ resign a resignire. Amerire, "This is my first child na ndingĩkorwo ndĩ away rĩrĩa tũramũkĩra mwana witũ." Atigire resign wĩra na akĩinũka, nginya oragio, "Are you sure?" Endete mwana ũguo. Nĩendete mwana ũguo. Boss yake akamũria, "Are you sure?" Akĩmwĩra, "Ko mũtingĩhe rũtha rĩ, now I have to go." Atigire resign, agĩũka. So he was there. Ngĩikara thibitarĩ, ndadmitirwo on Monday, ngĩikara Monday, ngĩikara Tuesday, rĩu Wednesday rĩ, nĩguo mamĩkire that decision. Na niĩ ngĩmwĩra, reke tũiganie, tondũ rĩu harĩa hakinya rĩ, angĩkorwo ndagĩtarĩ arona ndĩ mũnogu biũ rĩ, let us reke twĩtĩkĩre nĩgetha magĩsave, ona akorwo nĩ mwana megũci megũsave. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ theatre, hĩndĩ ĩyo ndĩrathecwo cindano, nĩ ndoragio, nĩ ndagũthagũthagwo magũrũ, mũndũ nĩagũthagũthagwo magũrũ kaigua kana nĩ ũramaigua. Na niĩ tondũ ndaiguire nĩ mambia kũritũha rĩ, rĩu niĩ ndamerire, ngĩmera, ngĩmera nĩ ndaganda na ndiraigua kũgũrũ, ndiraigua, mũndũ wĩ so anxious, you are excited. Nĩ njetereire rĩu, ndĩrenda atĩrĩrĩ, marute ihenya ihenya ihenya. Wone kanaga. Nyone mwana inene we, nĩ mamũrute ihenya. Rĩu twakĩrĩkia rĩ, mandagĩtarĩ marĩa mani operataga nĩ magĩũkire. Ah, na tondũ ndakiuga rĩu ndĩragũthagũthwo, ngaigua, ah, niĩ ndĩ sawa, nĩ marutange. Rĩu nĩ mambĩrĩirie operation, na rĩrĩa ndatemirwo ũguo nĩguo ndarealize ndiagandĩte biũ. Koguo ndatemirwo, ngĩigua rĩu ndatemwo live. Ngiuga mbu, ndakaire o rĩmwe nĩ ruo. Na makĩria rais. Ndakaya o rĩmwe nĩ ruo rĩ, nĩguo ndambirie gũ pass out kahora kahora, na nĩguo marealizire anga ndikũgandĩte, anga ndigũkinyĩte. Which was very risky. Yeah, it was very risky. Rĩu hau rĩ, niĩ ndaiga mbu rĩ, niĩ ndapacire out nĩ ruo rũrĩa ndaiguire. Na tondũ nĩ njĩkĩtwo operation ya kerĩ na nĩ njũĩ mũndũ agandaga na gũkũ rĩ, actually na operation ya kerĩ rĩ, twaragia na ndagĩtarĩ kawaida, ona marutire mwana tũkĩaragia. I was ndarĩ sober, nĩ twaririe. Koguo nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, na he mũndũ athiĩte theatre mbere yakwa na akĩnjĩra atĩrĩ, ai, ona mũndũ nĩ aiguaga na mũkaria na mandagĩtarĩ na ũkonio mwana arutwo, ũkonio, yani ũkoragwo wĩ ndũkomaga. Rĩu ndarigirwo atĩrĩ, niĩ rĩ, tondũ nĩ ndapasa out, ndanjia kũigua nĩ ndarathiĩ rĩ, nĩ kũ ndathiĩ? Rĩu ndaigua ndanjia rũgendo, nĩ ndanjia rũgendo, nĩ ndathiĩ, ngaigua ndanjia gũthiĩ kaũndũ ũrĩa ũgĩkuo nĩ ngari ũguo, no ũngĩhinga maitho ũguo nĩ ũiguaga he kũndũ ũthiĩte wĩ ngari-inĩ, nĩ ũraigua biũ biũ he kũndũ Ũratravel. ũthiĩte. Rĩu ũguo nĩguo ndaiguire, na ndahingire maitho oro ũguo, ngĩigua nĩ ndanjia rũgendo, no itanathirĩrĩkĩra biũ biũ rĩ, nĩ nda ngĩovahia aya ndagĩtarĩ aya magĩthiĩ na mbere rĩ, he mwanga wa panikire akiuga atĩrĩrĩ, "Amekufa." Rĩu aigire "amekufa" rĩ, rĩu hau nĩho ndamakire, ngĩambia kũmoria atĩrĩ, "Nani amekufa?" O nĩ ũraria. Nĩ ndĩraria, "Nani amekufa? Ati mnasema nani amekufa?" Ngĩcoka ngĩrealize atĩrĩ, matiranjigua. Tondũ ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrashout nginya ndĩraigua echo, no ũrĩa ũngĩaria ũkaigua nĩ ũraigua nginya echo. So that means ngũigua biũ andũ nĩ maranjigua. Ngĩmoria, "Nani amekufa? Ati mnasema nani amekufa?" Na niĩ no gũthiĩ ndĩrathiĩ, ndĩraigua nĩ ndanjia gũthiĩ. Nĩũraigua ũthire. Ĩĩ, tondũ ndageria gwĩka ũguo moko ũguo atĩ ndĩcokie, ngaigua ndiracoka. O ndathiĩ ngaigua ngĩka ũguo, ngaigua ndiracoka, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ũrenda ũfeel moko maku. Yes. Ha, ihi. Ngaigua haha ndireigua na nĩ gũthiĩ thiĩte, na niĩ no rũrĩa ndĩrathiĩ ngĩmoragia, "Ni nani amekufa? Ni nani amekufa?" Ngĩcoka ngĩciria atĩrĩrĩ, ah, no korwo hihi maria ũhoro wa guka, na guka nĩma nĩ akuire. Guka rĩ, anga nĩ ndendete guka mũno, nĩ twarĩ na connection yarĩ so tight, na guka akuĩte ta mĩaka 2 yahĩtũkĩte. Rĩu ndeyũmĩrĩirie, ngiuga atĩrĩrĩ, no ko Na nĩ maria guka wakuire. maria ũhoro wa guka, na nĩ maguka nĩ agĩkui nĩ agĩkuire. Ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ, na nĩkũ ndĩrathiĩ? Tondũ no gũthiĩ ndĩrathiĩ, na nĩkũ ndĩrathiĩ? Na ndageria gwĩcokia, ndirecokia. Ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, ngĩtukanĩrwo, ngĩanjia kwĩyũria, no korwo hihi nĩ niĩ mekugaga nĩ ndakua. Ngĩcoka ngĩambia kwĩyũria atĩ rĩu hĩndĩ Koguo ĩyo bado rĩ, meciria marĩ o muoyo. Ĩĩ. Marĩ o muoyo. Nĩ No nĩ ũraigua nĩ ndĩreciria. ũthire. Nĩ ndĩraigua nĩ thire, no ndĩreyarĩria, ngĩyũria atĩrĩrĩ, ka mũndũ akuaga atĩa? Mũndũ akuaga ũũ? Nĩguo ndeyũragia. Nĩ ndathiaga ngĩyaragĩria, mũndũ akuaga ũũ kweri? Mũndũ akuaga ũũ? Mũndũ athiaga ũũ ndĩrathiĩ? Karigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndaihũrirwo nĩ meciria, ndĩreyũria ciũria ndirĩ mũndũ ũranjokeria, na no gũthiĩ Na ndĩrathiĩ ndũre feel. Na ndire feel, no ndageria kũhingũria maitho ngona ũtheri, ngahinga maitho. Rĩu ngĩihũrwo nĩ guoya, ngĩigua guoya piũ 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 piũ. No ndambata rĩ, ndathire ngĩkinya handũ ngĩigua ndahũmũka o rĩmwe, ndaikara thĩ, ndomba handũ na ngĩigua nĩ ndahorera, nĩ ndakinya harĩa ngũthiaga rĩ, nĩ ndaigua nĩ ndakinya. Nĩ ũrĩa ũthiaga ngari ĩkarũgama ũkaigua nĩ mwarũgama. Kana ta ũrĩa lift ĩthiaga. Ĩkarũgama. Ĩkarũgama, ũkaigua nĩ wakinya. Rĩu ũguo nĩguo ndaiguire ngĩkinya. Ndakinya rĩ, ndambĩte kũigua guoya kũhingũria maitho tondũ ndiarĩ sure nĩ kũ ndathiĩ, na ndaiguire biũ nĩ ngũthiaga na nĩ ndakinya. No rĩrĩa ndakinyire rĩ, ndahingũrire maitho kahora hanini hanini hanini, tondũ nginya ndĩna guoya na meciria makwa mena rĩrĩ, he mũndũ ũkuire kũrĩa. Ĩĩ, he ũndũ ũkũiguĩte kũrĩa. He ũndũ njiguire kũrĩa. Rĩu nĩguo ndakinya ndahingũria maitho rĩ, ngĩhingũria maitho ũguo ndambire gũtũngwo nĩ ũthaka, ngĩkora ndĩ kũndũ gũthaka, kũndũ gũthaka piũ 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 piũ, tondũ ndekagia maitho ngona ona ũrĩa kũhana rĩ, floor yakuo rĩu harĩa ndaikarĩte thĩ ũguo rĩ, kwahanaga tarĩ nĩ tarĩ thahabu na kĩũndũ gĩa gold, silver ibangĩtwo ũguo, kũndũ kwarĩ Tuge gũthaka. Wahingũrĩria maitho rĩrĩ, harĩa wĩiguire nĩ wathiĩ, koguo ndũnahingũria maitho macio wĩ mwĩrĩ-inĩ? Ndinahingũria. Rĩu ndĩmahingũririe rĩrĩa nginyire na ndaikara thĩ. Niĩ Kũndũ ndonire kũu. Kũndũ kwarĩ gũthaka, itũra rĩarĩ ithaka. Ndarora mwena ũrĩa rĩ, no kĩũndũ kĩu ndĩrona kĩ ũthaka. Ndarora mwena ũrĩa ndirona mĩico. Nĩ ũrĩa wonaga ũrona o kũu nĩ ũrakuona biũ no ndũrona mũico, o kũu nĩ ũrakuona, o kũu nĩ ũrakuona. Kũndũ kwarĩ gũthaka mũno mũno mũno. Niĩ the first thing ciokire hakiri-inĩ ciakwa rĩ, ndeĩrire atĩrĩrĩ, nĩma nĩ niĩ nguire. Rĩu ũgĩtĩkĩra, haiya, ĩkarĩ niĩ nguire. Ngĩtĩkĩra. Ndoka gũkũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ai, na ndakinya gũkũ atĩa? Am I really supposed to be here? Nderora ũguo rĩ, ndĩna gĩkuo kĩnene ũguo kĩahanaga white. Rĩu njikarĩte ũguo nyone now what is next. Ndanyitirwo nĩ guoya, ngĩra Ngai, no, I cannot be here, this is not me. Aca, niĩ gũkũ ca, niĩ aca. No he ũndũ wangenagia nĩ rĩrĩ, kwarĩ na thayũ wĩho, you know that peace, ona harĩa kĩrĩkanĩro kiugaga peace that surpasses human understanding, that was even beyond that, tondũ nĩ thayũ itarĩ nda experience gũkũ, ona ndacoka nĩ thayũ itarĩ nda experience. Yani umetulia tu. Yes, nĩ ũigua wega, yani karĩera kega, roho mwega, ndũraigua wĩna mathĩna, ndũrĩ na stress, ndũrĩ na Ndũrĩ ndũreciria ndũrĩ atĩ ndũreciria. No nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ndarĩ na anxiety mbere, no ndambia kũigua kaũndũ kau rĩ, karĩera kega kĩ, ngĩhana ta ndanjia kũiganĩra kũu. No nĩ ndaririkanaga ndĩ mwana ũrarutwo theatre, nĩ mwana ũkũrutagwo, koguo nĩ ndaiguaga atĩ bado nĩ ndĩrenda kuona mwana, bado hena ũndũ ũrangucia. Ndarora harĩa mbere rĩ, handũ hahana tarĩ kĩrũĩ kĩnene gĩathereraga ũguo, ngacoka ngona ti ta rũĩ rwa, ti ta maĩ, nĩ ta tũcicio tũrathiĩ tũbanganĩte ũguo, tũcicio tũrathiĩ tũikũrũkĩte ta tũcicio. Rĩu niĩ ndambire kũgega, ngĩamba ngĩrorera, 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 ngĩrorera. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ thire? Nĩ Na nĩ ũreciria njikare gũkũ ningĩ kũrĩa rĩ, ngirĩkĩtie na kũrĩa? Rĩu rĩ, ndĩ torn in between gũkũ na kũrĩa. Nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrenda kuona mwana, tondũ niĩ my main excuse yarĩ narĩ korwo nĩ ndona mwana wakwa, at least nyonage kĩrĩa, at least I have given some life here. Na ndatiga ndona kĩrĩa ndarehe. Rĩu nona ndaiguaga ũndũ ũcio nĩ Ndũkwagĩrĩirwo gũthiĩ na ihenya. Ndikwagĩrĩirwo gũthiĩ na ihenya ũguo. Rĩu hau nĩho njikarĩte ũguo. Rĩu hau nĩho mũndũ akinya, ũigua mũndũ akinya igũrũ nĩwe wĩtuagĩra kũrĩa egũthiĩ rĩ. Rĩu hau nĩho mũndũ anjagia gwĩciria, am I supposed to be here? Wanjagia kuona mũtũrĩre ũyũ waku wothe ũrĩa ũhana wĩ hau, maũndũ mothe wanahĩtia, kawega waneka. Mũndũ anjagia rĩu kuona mũtũrĩre wake wothe. Rĩu nona rĩu nĩwaga hopes, ndũĩ ũgũcoka atĩa, ona ndũĩ ũingĩrĩire kũ, wekora wĩ itũra-inĩ. Rĩu mũndũ ambagia ku account maũndũ mothe waneka, kũrĩa wanagerera. Rĩu nĩho mũndũ ambagia kwaria na Ngai wake, rĩu wĩ hau wakinya hau. Koguo wĩ mwĩrĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ ũraririkana marĩa wekaga? Nĩ ndĩraririkana. Na nĩ ũraririkana he kũndũ watũraga gũkũ thĩ? Ĩĩ. Rĩu wĩ hau? Rĩu ndĩ hau, nĩ ndĩrona rĩu mũtũrĩre wakwa wothe ũrĩa ũhana. No njikarĩte hau ona ndĩ meciria-inĩ, ngĩroraga, ngĩonaga ũrĩa wothe ndaneka na kĩrĩ, no nderaga Ngai atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno mũno itekĩte. Niĩ nĩ nyendaga gũgagũtungatĩra na njĩra ĩngĩ, nĩ ndĩ ministry thĩinĩ wakwa, ũndũ ũcio nĩ ndamenyaga ndĩ naguo, no ndinakorwo ndagĩa na chance ya rĩrĩ ya kũruta wĩra wa Ngai. Ndinakorwo ndĩra rĩu nderaga Ngai atĩrĩrĩ, narĩ korwo at least no ngĩe time ĩngĩ ĩ, at least ngona time ĩngĩ ndĩna family, yes, no ngagĩa na time ya gũgũtungatĩra, ona ndakorwo ndĩna maũndũ maingĩ mũno magakorwo makĩnjoha rĩ, narĩ korwo Ngai wahe kahinda ngakorwo ngĩgũtungatĩra. Rĩu maũndũ maya mothe Mokaga etagwo meciria-inĩ makwa, tondũ na biũ biũ atĩrĩrĩ, I have done nothing. Yes, onakorwo nĩ ngoretwo ndĩ ndereirwo kanitha, ndĩ mwana wa kanitha, ndereirwo kanitha, maũndũ makwa mothe nĩ ma kanitha. Andũ arĩa manjũĩ rĩ, nĩ andũ arĩa manyonete kanitha. Ona most of the comments andũ ndanaria, ũiguaga mũndũ aiga, "Twainaga nake youth, twainaga nake Sunday, twainaga nake brigade, twainaga nake CU." So that has been my life. No nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, personally bado he handũ ndigĩtie ministry yakwa, ndĩngĩkorwo yathirĩra haha. Rĩu njikarĩte ũguo, ndambirie kuona andũ magĩũka, andũ nĩ mambirie kũingĩra. Ndarora thutha ũguo rĩ, he andũ mokaga, na ndamarora rĩ, ngona andũ aya nĩ ndĩmoĩ. Haya. Andũ aya nĩ ndĩmoĩ othe, o mũndũ oka nĩ ndĩmũĩ, no ndirĩ nda connect ndamuonete ha. No na no nĩona atĩrĩrĩ, nĩ tũramenyana, no kana tũkũgeithania wega mũno, na ngamũria, "Onawe nĩ woka?" "Ĩĩ." Haya. Nĩ tũgĩthiĩ, no ndatũkũrũgama, ndatũgũthiĩ, akanja atĩrĩ, "We ndũngĩkĩra hau." Hau harĩ na kĩndũ kĩu kĩarĩ kĩnene. Akanja atĩrĩ, "Aca, we rĩ, ndũgũkĩra haha, we coka harĩa thutha, he mũndũ oka gũkwarĩria ĩ, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ." Niĩ ngakĩmũria atĩrĩrĩ, "Mwĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ, kaniĩ ndĩrarega gũthiĩ nĩkĩ?" "Ĩhĩ, we ũgwĩtĩkĩrio, ũrĩa ũkwaria nawe agwĩtĩkĩria rĩ, nĩguo gũka, no ithuĩ nĩ Tuge twĩtĩkĩrĩtio." Nĩ andũ arĩa hihi makuire tene. Ĩĩ, rĩu Hihi ndoka tondũ nĩndoririe rĩ, nĩndamũririe oka twanjia kwaria nake, ndamũria njie atĩrĩ, wa mbere nĩ tũramenyana through our spirit, tondũ andũ me roho ũmwe rĩ, nĩ mamenyanaga, onakorwo mothe tũtiramenyana na ndirarikana kwa ndamonete rĩ. We are one in the spirit. No when we are one in the spirit, nĩ mũmenyanaga mwakinya igũrũ. So nĩ menyaga ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ, ũyũ nĩ witũ. That's why twamenyanaga nao. No tondũ niĩ ndietĩkĩrĩtio, rĩu aya nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Jesu, na marĩ aingĩ mokaga, tondũ andũ arĩa mahĩtũkĩu marĩ aingĩ mũno. Within a second nĩ makuaga andũ aingĩ mũno, nĩ mokaga andũ aingĩ Maroka biũ. mathiĩte mathiĩte. Mokaga mathiĩte, tũmenyanĩte, tũgeithanĩtie. Amwe nĩ ndamageithagia ũguo, amwe nĩ twa engage conversation kanini atanathiĩ, ngamũria, "Kai onawe nĩ woka?" Rĩu ũkona ona ũkĩria mũndũ, "Onawe nĩ woka?" nĩ ta mũndũ ũĩ for so In the long. spirit. No na moine in the spirit, no nĩ makĩnjĩria atĩrĩ, "We ikara hau." No kĩrĩa gĩatũmaga nyende mũno gũthiĩ rĩ, harĩa ndaikarĩte ũguo, actually ona ũguo njikarĩte rĩ, njikarĩte ũrĩa ndaikarĩte. Koguo he handũ ũikarire thĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ nyonaga ũrĩa njikarĩte, korwo tũikarire tũrorete na kũrĩa rĩ, nĩ ingĩagarũka nguo ndaikarĩte ũũ. No rĩu ndaikarĩte in this position, rĩu njikarĩte ũguo tondũ mageraga harĩa ũguo close ũguo rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkũ gwakwa rĩ, kwĩ andũ mainaga, kwĩ mĩgambo yaiguĩkanaga, mĩgambo yarĩ mĩega, mĩgambo yarĩ na cama. Na tondũ niĩ ndĩ mũini kuma tene, ndũrĩte nyinĩte rĩ, Ũgakenera ũndũ ũcio. Niĩ rĩu nĩndaiguaga rĩu gũkũ nĩkuo gwitũ, nĩndĩraigua biũ ndathiĩ kũina. Ona ngĩkĩenda mate ndĩndangire harĩa Thiĩ mũtige ngaine. nĩ mwandwara kũu kũrainwo, tondũ niĩ ndambera atĩ mĩgambo ta ĩyo ndirĩ ndaigua thĩ. Ndanaigua andũ aingĩ makĩina, no ndirĩ ndaigua mĩgambo ta ĩyo thĩ, sweet voices yainagwo nginya ngamera, aca, niĩ nĩ ngũthiĩ kũina. Makanjĩra, "Ĩhĩ, wetĩkĩrio rĩ, nĩ sawa, nĩ tũgũthiĩ nawe." No he mwe wanjia atĩrĩrĩ, "Ũmenye wakĩra haha ndũgũco Ndũgũcoka. Ndũgũcoka." Rĩu hau nĩho ndambire kũgĩa na hope cia rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩracoka. So ndirĩ gũkũ kwa ihinda inene, tondũ ũcio nĩanjia atĩrĩrĩ, "Wakĩra haha, nĩ ndamenya nĩ ũrenda biũ mũno gũthiĩ, na tondũ wakĩra haha ndũgũcoka, amba ũcoke harĩa rĩ, ũrĩa mwaria nake." No mũti mũndũ anjĩra nũ ũcio mwaria nake Ona agwĩtĩkĩria gũtirĩ rĩ. Mũndũ muonanirie akwĩra nĩ wakinya. Ĩĩ, gũtirĩ. No nĩanjĩra atĩrĩrĩ, "Ũcio mwaranĩria nake agwĩtĩkĩria rĩ, nĩguo ũgũka na nĩ ũgũtũkora." Na ũndũ ũngĩ ndatindaga ngĩmũria atĩ ndĩrenda kũmenya kana guka e kũu kũrainwo. Oi. Aka nĩndendete guka mũno. Kuo mũndũ nĩ aririkana. Mũndũ nĩ aririkanaga guka rĩ, atanakua rĩ, guka ndarĩ mũhonoku, no nĩ arwarire cancer ya ini. Arwara rĩ, ndarire Ngai atĩrĩrĩ, guka rĩ, nĩ arerete ciana nyingĩ mũno and they are very successful. Na ithuĩ ahonoku nyũmba ĩno rĩ, tũtingĩrekereria guka akue ithuĩ tũĩ ma na tũtiramwĩra. So twanyitania na my uncle, tũgĩ fast, tũkĩra Ngai, "Ndũkareke guka akue atahonokete." Na nĩ oragwo nĩ memory. Twĩraga Ngai, "Mũkĩre na njĩra ĩrĩa we ũngĩũka." Na ndĩrakora rĩmwe guokire missioners, although nĩ ambĩte kũmaingata, amaingata rĩ, agĩcoka akĩmera, "Ĩhĩ, ũkai mũrehe ũhoro ũcio mwega." Ndaigua mogweta kaũndũ kega kangenia. Guka nĩ mamwarĩirie na akĩhonoka. Hĩndĩ ĩyo nginya aingatĩtwo thibitarĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩkĩrwo athiĩ, nĩ mũndũ arekagĩrio ũthiĩ ũgĩkuĩre mũciĩ. Wakuĩre mbere. Ndakwa guka ahonokie the last minute, twamuohire nginya akĩhonoka. Na ahonoka nginya nĩ anjia, "Waithĩra, ũkage mũthenya ũkanyũmĩrĩria." Rĩu nĩ twamũmagĩrĩria mũno. Rĩu guka witũ rĩ, agĩkuire mũhonoku na No nĩ tũgĩkena ũrenda mũno. Kũmenya guka e gũkũ. Ndĩndaga kũmenya mũno kana That guke love. kũrĩa. Nĩ ndendaga kũmenya mũno guke kũrĩa, na nĩ ndamoragia. We ngĩrwo, "Ũhoro nĩ ũkũheo, we ikara ha, ikara hau." Rĩu ndonire biũ numanĩire na andũ na matirareka thiĩ, numanĩire na ũrĩa matirareka thiĩ rĩ, ah, ndanogire, ngĩikara thĩ o hau njeterere. Ngĩkĩmenya reke njeterere ũcio ũragĩũka kũnjarĩria, ũkenjarĩria, akĩhe rũtha rĩ, tũthiĩ. Akĩona njikare gũkũ. Akĩona njikare gũkũ ĩ, njikare, no reke ngwĩre, nona at that situation, it is a desperate situation. Reke ngwĩre. It is a desperate situation, tondu riri ndumenyaga riu itua riaku ni ririku. Nĩ ũndũ wambia kwa account na maica maku, nĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ onagwo mahĩtia make, onaga kawega kani Kanini. Kanini na gakorio hariko kawega gaka kanjarĩrĩria. It is a desperate situation wikaraga rĩu, you don't even know what to do. Rĩu nĩwe ũke warĩrio. Rĩu niĩ nĩ ndagĩikarire hau, no njikarĩte ũguo, andũ to maragĩũka, tũkageithania, tũgakĩrana, ĩ sawa, tũgakenanĩra na magathiĩ. Na itanarĩkia, reke njuge atĩrĩrĩ, he mũndũ wanjũria atĩ mwaragia ruga ĩrĩkũ. Nĩ gũkorwo andũ aya maroka no ta ũrĩa ũngĩikara handũ mũndũ familia no ndũĩ wega, koguo na ndũĩ nginya nĩ wa tribe ĩrĩkũ. Niĩ ndamaragĩria gĩthweri, tũragia gĩthweri tondũ nĩmenyaga gĩthweri nĩkĩo ũĩ atĩ nĩkĩo ũngĩiguĩka nakĩo. One. O kũndũ kwĩ language yao, tondũ niĩ ndamaria gĩthweri andũ nĩ marespondaga, no he amwe ndageithagia nginya na gĩkũyũ. So I think our spirit nĩ connectaga, nĩ ciamenyaga atĩrĩrĩ, ũyũ kũmwarĩria atĩa na ũyũ kũmwarĩria atĩa. Koguo nĩ mũrerewana na ruga Nĩ ũyũ. Tũrarerewana na ruga yothe. Rĩu njikarĩte hau rĩ, no andũ to maragĩũka, ngĩmerorera, ngĩmageithagia, ngĩmageithagia. Rĩu nĩguo ndaiguire presence ya mũndũ ũngĩ woka ĩkĩnjihũrĩrĩra. No rĩrĩa thiaga kũina, reke njuge arĩa tũinaga kanitha, ũinaga worship, ũkaigua presence ya Ngai is so heavy. Angĩ nĩ mambatire, angĩ nĩ magũire, nĩ marondio nĩ presence, angĩ nĩ maririe in tongues. Rĩu niĩ ndaiguire presence ĩyo, ngĩigua mũndũ ũcio ũkĩte ti mũndũ wa kawaida. Aya angĩ tondũ No nĩ megũkaga ndũramuona. rĩ, ndiramuona, ndirorete. Angĩ tondũ nĩ megũkaga na magathiĩ rĩ, ũyũ ũkĩte ti mũndũ wa kawaida, ti mũndũ wa kawaida. Na tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa presence ya Ngai yũkaga, mũndũ agabi nĩ gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ all the time rĩ, koguo nĩ ndamenyire. Nĩwacensire. Nĩ ndacensire ũyũ ti mũndũ wa kawaida ũroka, na angĩ nĩguo no marahĩtũka. Koguo ndamenya atĩ aya no megũkaga makĩhĩtũka na ndikũiguaga ũndũ, but now this is someone special who is coming, na ndaihũrirwo nĩ guoya tondũ wa mbere ndiamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ Oka egũka thiĩ njĩre kũ, kana atĩa. njikare gũkũ, kana njoke kũrĩa. Ndiramenya rĩu fate yakwa rĩ, rĩu ĩna mũndũ ũyũ woka, na tondũ aya nĩ mekũni prepare na manja he mũndũ ũga kũnjarĩria rĩ, so I was prepared. Na rĩu kĩrĩa gĩatũmaga njigue ũru nĩ rĩrĩ, ndiamenyaga fate yakwa, na kĩu nĩkĩo kĩanjiguithagia guoya mũno. I got scared. Rĩu ndaikarire hau ngĩinamĩrĩra ũguo, ngĩtua nginya ndiramuona, na nĩndĩraigua makinya ka ũguo, makinya, yani ndamũbiraga like ona ingĩahingire matũ ũguo no ndamũiguaga, ona ingĩhinga maitho no ndaigua nĩndĩramuona. Gũtirĩ senses yakwa yarutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ ona wahinga matũ ũguo no ũramũigua, yani ũramũigua like Kĩũndũ kĩu kĩ hau. Ĩĩ, kĩ hau. Na kĩ nawe. Na agĩũka, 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 na oka rĩ, nĩguo ndarorire kamwena-inĩ njikarĩte ũguo, tũngĩenda avoidaga kuona, ndarorire kamwena-inĩ hani Rĩu ũguo. Nginya wĩna guoya. Ndĩna gũgũthiĩ guoya atĩa? Gũgũthiĩ atĩa, na nginya ndiramenya nũ ũroka. Kuona ndiũĩ nũ ũroka, o ũrĩa ũrĩũka. Rĩu ndehũgũrire hani ũguo, ngĩona gĩkuo kĩrũmbu kĩnene kĩa white kĩa metametaga, kĩarĩ na ũtheri ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Ũno riũa rĩrathaga harĩa, ũkageria nginya gwĩka ũguo ũrore riũa, nginya ndũngĩhota kuona nĩ rays icio, ũkageria gwĩka ũguo. Ndonire ũguo, ngĩanjia nginya gwĩka ũguo, ngerie kuonera kũnene kana nĩ ndĩramuona. Ũtheru ũcio ũkĩnjinda hinya. No nĩ okire agĩikara harĩa ndarĩ, o haha tũkuhanĩrĩirie nake hau, nĩho ndaiguire nĩ aikara thĩ. Ndamũiguaga biũ na ngĩigua nĩ aikara thĩ, nĩ aikara thĩ, na rĩu nĩ ndamũigua twĩ haha, tondũ ndamũiguagĩra haha ũguo harĩ niĩ, no ndingĩahotire kũmũrora. Ngĩcoka Yani hena ũtheri ũngĩ ndũngĩtiria ũtheri ũcio. Ndũngĩtiria ũtheri ũcio. Ngĩigua nĩ aikara thĩ na nĩ ahorera. Rĩu nĩguo hakiri ciakwa cianjia atĩ reke ndĩmũrore ĩ, tũkĩmenyane, tondũ rĩu rĩ, I Ũrĩa cannot do anything. gũgathiĩ rĩu reke I cannot do twaranĩrie. anything about it. I'm already here and we have to talk. Na menye nĩ atĩa. Ndathiĩ kũmũrora rĩ, ũtheri ũrĩa ningĩ ũkĩngũtha. Tondũ ndamũrora ũguo nĩ ahumbĩkĩte rĩngĩ na kĩngĩ kĩnyamũ kĩngĩ kĩahanaga gĩcuka ũguo kĩa white, nakĩo kĩarĩ na ũtheri mũingĩ mũno. Ndathiĩ kũrora rĩu, na kĩrĩa ndonaga mũno tondũ nĩanguhĩrĩirie mũno haha rĩ, nĩ ta njuĩrĩ ciokĩte cikagwĩra haha ũguo, nacio ciahanaga kĩũndũ kĩũtheri kĩngĩ kĩametameta ũguo, gĩathiaga ũguo gĩkĩambataga ũguo ũguo ũguo. Niĩ haha rĩu nĩho ndahotire kũrora. Ndakinyia kũmũrora ũthiũ rĩ, kĩũndũ kĩu gĩkanjinda hinya nginya ngakinya handũ ngaigua atĩ I'm not even worthy kũmũrora. I'm not. Kĩekire ũguo niĩ nĩ kũmaka na tension ĩrĩa ndarĩ nayo, ndambirie kũmũhe story. Rĩu nĩ ndamũrora, ndageria kũmũrora. Aikarire hau na ndarakwĩra ũndũ, no e hau. Ndararia, akirĩte ki. Ngĩona atĩrĩ, nĩ harĩa mũndũ oigaga atĩrĩ, "Now let me break the silence." Ndambĩrĩirie story, ndambire ngĩmũhe mũtũrĩre wakwa wothe ndataraũmenya. Rĩu Rĩu ti mũndũ ũtukanĩirwo nĩ ũtukanĩirwo wĩna tension na nĩ wetigĩra rĩrĩ ndagoke akwĩrĩte kĩũndũ. Ĩĩ ona egũkũmakia. Ndambĩrĩirie story. Niĩ ngĩmwarĩria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ũndũ ũmwe njũĩ rĩu ndĩrenda gũ cut the story short tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twaririe. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no mũndũ ndarĩ na concern naguo nĩ ndamũria atĩrĩrĩ, niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ngoma anjũragia kĩ? Kĩu nĩkĩo mũno nda insistaga. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, maka maũndũ maya mothe ngoma angereirie kuma ndĩ mũnini, ngoma nĩ angereirie maũndũ maritũ mũno na ngoma anageria kũnjũraga. Ndamũtarĩria kuma ndĩ mũnini twathiĩ tũgĩthaka na ciana handũ twathakaga mũtĩ wa ndare, twatuaga mũtĩ wa ndare, ndagũire ngĩthecwo mũtwe nĩ ihiga handũ hakagwo na ngĩtuĩka unconscious for some hours. Andũ othe makĩũra maigaga nĩ ndakua. Kwaigirwo mbu gũkiuga mbu, makĩaga mũndũ ũngĩ mateithia, maigaga nĩ ndakua. Ngĩũkĩra hau nginya nĩ ndorĩtwo, memory yakwa nginya nĩ yorĩte, nginya ndiamenyaga nĩkĩ ndĩreka kũu, ndiamenyaga nginya gwitũ nĩkũ, nĩ kũinũkio ndainũkirio. Rĩu nĩ ndambirie kũmũtarĩra maũndũ maingĩ mũno, ngamwĩraga atĩrĩrĩ, Koguo ũtukũ ũrĩ rĩ kũu no ũraririkana no ũraririkana. Ndĩraririkana macio mothe. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, ta makwa ũtukũ ndura ndaturaga hihinyagwo nĩ maroho ũtukũ, ndũmenye ndĩ kairĩtu kanini ga kĩndũ 9 years, ndambirie gũthumbũrwo nĩ maroho macio ndĩna 9 years. Ngamwĩraga ma ndaitagwo ũtukũ no ndagweta rĩtwa Jesus makandekia. Ngaitagwo o ũtukũ o ũtukũ maroho macio, na nĩ njũĩ kwĩ maroho macio na andũ mana confess, ona nĩ andũ aingĩ mũno mahũrĩire thimũ makanjĩra ona nĩ ndatũraga njitagwo maroho macio, makanjita makanjita o ndaiga rĩtwa Jesus makandekia. Ndambirie kũmũtarĩra ngĩmwa niĩ nginya ndathiĩ college twathiĩte music festivals Meru. Ah, na ngamwĩraga nona harĩa hetagwo Nithi Bridge nĩ ĩkoragwo ĩ black spot, ithuĩ tũrĩ twa have accident hau. Na ngamwĩra atĩrĩrĩ, ngoma hĩndĩ ĩyo ababacĩte tũri tarĩ ndarĩ the main victim, ona nĩ ndehĩirwo mũno tondũ harĩa ndaikarire rĩ, ngari ĩyo yaga breki yaikũrũka rĩ, yahĩtirie rũĩ, nĩguo ĩitagĩrĩra andũ rũĩ, ngari citagĩrĩra andũ rũĩ na ũiguaga gũtironekana, andũ mationekanaga, andũ nĩ madisappearaga. Rĩu ithuĩ harĩa athiĩ gũitĩrĩra rũĩ rĩ, niĩ tondũ andũ marĩ andũ makĩ have accident rĩ, ngoma rehaga confusion tondũ no kũina twainaga, andũ no kũina mainaga. Niĩ ngameraga atĩ ndageria nginya gũkaya, ngamera woi ma mũtirona inyuĩ nĩ gũkua tũrakua, mũtirona andũ mainire ĩ, angĩ nginya marũgamĩte mbathi-inĩ. Niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, mũtirona nĩ gũkua tũrakua, ui mũtirona nĩ gũkua tũrakua inyuĩ, na niguo twainaga tondũ wa rĩrĩ, ona tũgĩthiĩ twakinya hau Nithi Bridge rĩ, nĩ twakemeagĩra maroho macio na tũkanjia kũina. Rĩu ĩ kawaida twakinya hau igũrũ twambirie kũina tondũ nĩ twarĩ aware ũrĩa hakoragwo hahana, andũ makĩina makĩina ĩ, niĩ rĩ, na tondũ the previous night rĩ, nĩ ndaiguaga ngĩtwo mũno ũtukũ nginya ngokĩra ngaiga inyuĩ mũtiraigua andũ maranjĩta, na ngameraga atĩ ndarĩ na maũndũ weird, nĩ ũigua anga mũndũ akuhĩrĩria gũkua rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mahapenaga. Niĩ nginya ngameraga atĩ ndĩgũ kũhũrĩra my mom thimũ ndĩmere anga ndigathiĩ rũciũ, andũ makarigwo nĩkĩ ndĩraria. Rĩu ndiĩ kũhũrĩra mbathi yambirie gũcoka na thutha, ndamenyire now this is the hour. Andũ matiramenya andũ mainire ĩ, ngageria kũmera atĩrĩ, nĩ muona nĩ gũkua tũrakua. Ndageria nginya gũkaya, arĩa tũikarĩte nao ndaigaga nginya mbu maigue, no kũina maraina makenete, haleluya, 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 mandorete ũguo. Do you know ngari ĩyo yatũhĩtirie rũĩ, Ngai aheire the driver ũgĩ akĩhiũria kĩbara, ngari yatũrũndire Kware. Otherwise mũngĩaingĩrire rũĩ. Tũngĩaingĩrire rũĩ. Ngari ĩyo yagũtha Kware rĩ, yagũthire harĩa ndarĩ mwena ũyũ ihiga rĩa Kware, koguo yagũthirwe kĩrũkia, ndoirwo hau ũguo ihiga igũrũ. So ndagĩtwarirwo thibitarĩ no nĩ ndagĩũkĩrire after some hours. No ndamũtaragĩria ngama atĩ maũndũ maya mothe ngoma rĩ, atũrĩte endete kũnjũraga, na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nyuma theatre ngĩheo mwana, rĩu ndĩramũhe geka karũgano ma ndatemwo ĩ, niĩ ndaiga mbu ĩ, ndaigua ruo ĩ, anga ndikũgandĩte, ndaigua ruo ĩ, na ndekora gũkũ. Ngĩmwĩra no Koguo nĩndaigua finally no ndakua. No ndaigua atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra no ndaigua atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ atĩ amekufa. Ndamũria atĩrĩrĩ, kweri ngoma no akorwo asucceedĩte ageretie macio mothe kũnjũraga akaremwo, ma no succeed ndagĩka ya Na mũico wekirĩte anjũragĩre ũkĩ hau hau? Ndararia anjũragĩre o haha, ma nĩguo ndamwĩrire rĩu nĩ anjũraga, nĩguo ndamũririe nĩ anjũraga na ndoka gũkũ, na tondũ ndĩ gũkũ ĩ, no ũreke ngoma a succeed after that long, na niĩ ndĩramenya ndĩna wĩra mũingĩ mũno wĩ mbere yakwa itarutĩte. Onokorwo woka kwa Ngai nĩ kuo rĩrĩ. Yani why so early? Ii, ndambirie nginya kũmũria ciũria icio, no ũreke ngoma succeed that much nginya ngakinya gũkũ, ndarĩ aranjarĩria. Ngeria kũmwĩra atĩrĩrĩ, no niĩ ndirona ta ingĩikara gũkũ tondũ wa rĩrĩ, niĩ wa mbere ndinona mwana wakwa Oi. Na nĩ ngwendaga kuona at least mwana ũrĩa ndatiga Akĩhana atĩa? Akĩhana atĩa. Ngamũria atĩ na mwana ũcio rĩ, ndĩramũtigĩra ũ? Yes, baba wao akĩrĩ ho ĩ, Na ti egũkũra atĩa? Egũkũra atĩa? Ndambirie kũmũria ciũria nyingĩ maĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩmenya ũrĩa mũthuri wakwa ma ena stress nĩ ũhoro ũyũ, ona agĩũka theatre ma atinda agĩthaitha mandagĩtarĩ ho akĩmera, "Save my wife, save my wife." Nĩmenya ũrĩa ena kĩeha, ingĩikara gũkũ rĩ, ekuga atĩa? Nĩ ekũhota gũ continue na life. Nginya ngamwĩraga, no menya ndĩrahikire last year ona tũtikaranĩtie mũno. Waririe ma. Njaririe ma ndĩmũheire rũgano. Ngamwĩra atĩ ĩ nao mama mekuga atĩa? Mekuga ndahikaga thiĩ ngakue. Oi. Rĩu ndambirie kũmwarĩria ciugo icio ciothe. No harĩa ndakinyire rĩu ndĩramwarĩria ndararia. Rĩu nĩwona no nĩ ndaheana story ciakwa. No nĩ ndĩraheana rũgano rwakwa. No nĩ ndakinyire handũ ngĩmũria atĩrĩrĩ, hĩ ngĩririkana kanitha. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ andũ a kanitha Oi. mekuga atĩa? Mekuga nĩkĩ ndĩraiyĩrire gũkũ na nĩ niĩ ndĩramainithagia kũrĩa? Oi. No rĩrĩa Marĩinithagio ndagwetire nũ? rĩrĩa ndagwetire kanitha reke ngwĩre anguhĩrĩirie akĩnguhĩrĩria nginya rĩu akĩndindĩka haha ngĩmũigua, now we are together. Kĩigua nĩ wa feel mũndũ ũcio. Nĩ ndamũ feel. Roho wakwa ũgĩ sense ngĩigua biũ rĩu nĩ anguhĩrĩria ngĩmenya bas ũguo tu nĩguo ekwendaga, ici ingĩ ciothe ngũmũheaga ciuma ng'ano, tũtiuma hamwe. Harĩa handũ egũgũtegeire. Ciuma ng'ano, ici ciothe ngũmũheaga rĩ ciuma ng'ano, no rĩu nĩ ndahutia ngoro yake. Yes. I have touched his heart. Na nginya ngĩamba ngĩũria atĩrĩrĩ, yes, he is the head of the church, do the church mean this much to him? Rĩu nĩ hĩndĩ ndonire rĩu wendo ũrĩa wĩragwo wendo wa Kristo, rĩu rĩu wa wendo wa Kristo gwĩ kanitha nĩ hĩndĩ ndaũiguire, ndaũiguire rĩu wĩ so close, wendo wothe wĩ haha tondũ nĩguo nĩ twahutania. Na nĩ anyonia biũ biũ biũ, this is where my heart is. Rĩu ndamenya ici nĩcio tũkwaria haha hakũhutia rĩ, tondũ nĩ ndahutia ngoro yaku rĩ, now this will be our topic. Na ũndũ ũngĩ, roho wakwa ũgĩtuĩka quickened, ngĩmenya atĩrĩrĩ, ici nĩcio citũmire tũke twarie, ngĩtuĩka quickened. I thank God for the Holy Spirit. Rĩu natona kana tũheagwo roho mũtheru. So at that time rĩu ngwĩciria now the Holy Spirit was at work. Rĩu harĩa ahutagia. Ndarikana rĩrĩa magĩa na arutwo ake akamũria, mugaga niĩ ndĩ ũ? Othe matiamũmenyaga na matũire nake matiamũmenyaga, na ũrĩa wamenyire Peter amwĩrire atĩa? Nĩ roho mũtheru wa gũteithia, onawe ndũĩ nĩ roho mũtheru. Rĩu niĩ njiguaga tarĩ roho mũtheru wanyingĩrire. Ngĩmenya kĩrĩa arenda. Nona rĩu hau wamenya nĩ hena mũndũ mwĩ nake, either the Holy Spirit, hau niho tũkũnyitĩrĩra hanini tu, niho tũkwambĩrĩria. Mwĩroreri, reke tũrũgame hanini tũnyue maĩ, tũgũcokereria. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigaire o hanini gũkĩe, wĩyonere Mwĩroreri, nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show na nĩ tũrakũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno, angĩkorwo ndũ subscribe na nĩ wonaga ng'ano citũ, thiĩ hau he subscribe, hau handĩkĩtwo the word subscribe, then subscribe to our channel na Ngai nĩ egũkũrathima nĩgetha tũtwarane karũgendo gaka gakoragwo ge karaihu we, na nĩgetha tũtwarane twĩ gĩkundi, tũ join hands nĩgetha tũthiĩ handũ hanene. Twĩna Waithĩra na twatigĩrĩra nĩ waigua mũndũ ũyũ. Ĩĩ, ndamũigua. Presence nĩyo kũiguaga, no rĩu rĩrĩa wahutirie kanitha ũkĩmenya yes. Nĩguo. Na agĩgũkuhĩrĩria. Ũcoka Hau nĩho gũikara ngoro yake rĩ. Rĩu my spirit was quickened by the Holy Spirit, akĩnyonia atĩrĩrĩ, haha nĩho ngoro yake ĩrĩ. Kiugo kanitha. Na rĩrĩa ndagwetire ũhoro wa kanitha rĩ, nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njiguaga kĩeha mũno tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ gĩkundi challenging thĩinĩ wa kanitha ta praise and worship. Na actually rĩ, no ũthame kanitha ĩmwe ũgĩciria kwanyu nĩkuo kwĩna thĩna, ũgathiĩ ĩngĩ ũgakorwo nakuo kwĩna thĩna oro ũcio. Nĩkĩo njugaga atĩ bataga kũrũgarũga makanitha. The challenges are the same. Ũkuma haha ũkore thĩna ũcio ũrĩa ũkũrĩa, ũrĩa ũkũrĩa, nĩ ĩkoragwo ĩ highly attacked. Na mũndũ wa gwĩtwo thĩinĩ wa praise and worship, ũngĩkorwo ũtarĩ mwĩte, ma ndũngĩtorania. Nĩwakua ngoro. Nĩwakua ngoro. Na rĩu rĩ, nĩ twageragĩra challenges na twainaga tũrĩ andũ atatũ. Na ũmwe ahũraga keyboard. Na kanitha ĩno rĩ, twakoragwo na first service ya English service na kwĩna Kikuyu service. Rĩu nĩ twanogaga mũno tondũ ũthire rũcinĩ, rũcinĩ tene, hĩndĩ kwanja rĩu ndarĩ mũritũ, ndatigire kũina ndĩna nda ya mĩeri 7. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũraigua tha, ũrarigwo atĩ rĩu ũgũthiĩ leave ũkũmatiga atĩa? Ũmwe akaina Kikuyu service, ũcio ũngĩ nĩ English service, ũyũ ũngĩ nĩ ahũrire keyboard. Ta rĩngĩ ũrĩa ũkũmũbakaga up rĩ, nĩ atĩrire. Mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Rĩu rĩ, nĩ twang'ang'anaga mũno. Rĩu ndamũria atĩrĩrĩ, ĩ kanitha, andũ a kanitha rĩ, mekuga matigũkĩona ndĩyendete mũno atĩ ndĩrokire gũkũ hurũke wĩra. Na kũrĩa wĩra nĩ mũingĩ. Kũrĩnithagio nũ? Ndĩinithagio nũ? Atũinithagia nao ngĩmagweta marĩtwa ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, rĩu hihi Alice na Esther rĩ, mekuga ndamatiga ndaikara gũkũ nĩkĩ ma? Marĩteithagio nũ? Ndambirie kũmũria ũguo. Rĩu hau nĩho ndaiguire biũ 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 nĩ twanyitana biũ biũ. Nĩguo ambirie kũnjarĩria, nĩguo ambirie rĩu kũrespond. Nĩahingũka rĩu. Nĩguo rĩu nĩanjia nginya kũrespond. Ngĩambia kũmũria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ũngĩkorwo he ũndũ ũnduraga kanitha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ mũno arathime. Yes. Nĩ andũ aingĩ mũno ũhete iheo. Nĩ andũ aingĩ mena kĩheo gĩa gũkũinĩra. Nĩ andũ aingĩ ũanoitĩte kũu ũguo gatagatĩ wa andũ acio. No andũ aya nĩ maregia gũgagũtungatĩra. Hihi rĩ, maregaga nĩkĩ gũgũtungatĩra? Na nĩguo ithuĩ twĩrutagĩra, aya rĩ, maregaga nĩkĩ gũgũtungatĩra? Andũ nĩ waheire iheo. No andũ acio rĩ, no maringĩrĩirio. Andũ aya matirenda gũgũtungatĩra. Rĩu ndanjirie nginya kũmũria ciũria icio. Ngĩambia kũigua nĩ ndanjia gwĩkĩrwo a very heavy burden. Burden itararĩ nayo, nĩ yaingĩra thĩinĩ wakwa. Na nĩguo aririe akiuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ma andũ ndĩmahete iheo. Ambia rĩu kwaria. Nĩ mwanjia gũ communicate. Nĩ twambia gũ communicate. Akiuga ndarĩ mũndũ atahete Mwena ga kĩheo. conversation kega. Twambia kũ engage na conversation. Ndarĩ mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndaria ũguo rĩ, spirit yakwa yatuĩka quickened rĩ, nĩ ndamũ recognize rĩ. Oh. Hau nĩ handũ iteku ndambirie kũmũ recognize. So rĩu nginya tũkĩaria ũguo rĩ, rĩu nĩ nyambirie nginya kũmenya nũ. Tondũ ndamũria atĩ andũ maregaga gũkũinĩra nĩkĩ. You know? Na rĩu I engage nake rĩu ũrĩa ambirie kwaria rĩ, rĩu nĩho arambia gũ confirm now who am I talking to? Yes. Tondũ ona nginya kũmũrora nĩ ndĩraremwo nginya nĩ kũmũrora. Ndukanirie guoya na kĩũtheri gĩkĩ gĩake kĩranina maitho. Nĩguo anjia atĩrĩrĩ, iheo rĩ, nĩ aheanire. Anjokire thutha akĩnjĩra atĩrĩrĩ, after gũkua gwake rĩ, na mamwamba mũtharaba-inĩ na akua rĩ, nĩ ciugire cia mũico na akiuga it is finished rĩ, arekereirie maũndũ mothe. Yes. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama egwatie aige gũtirĩ kĩndũ ndaheirwo nĩ Ngai kuma rĩrĩa ndetĩkirie. Ona rwĩmbo tũinaga tũranagia atĩrĩ, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Koguo rĩrĩa wamwĩtĩkirie rĩ, he kĩrĩa akũheire. Tondũ anjia atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ atahete. Iheo ciothe nĩ arekereirie. Ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ etigĩirie. You know, arekereirie ciothe. Yes. Koguo thĩinĩ wa kanitha rĩ, gũtirĩ kĩheo gĩtarĩ kuo. Ona hĩndĩ ĩyo mwagĩte mũndũ wa kũhunjia kana mwagĩte mũndũ wa kũina kana mwagĩte mũndũ wa gwĩka atĩa rĩ, iheo ici Ti ciĩna atĩ andũ. gũtirĩ andũ Ti atĩ gũtirĩ andũ. mekuo. Ona kanitha ũcio wĩna andũ atano, andũ aya o mũndũ o mũndũ he part ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũ play thĩinĩ wa kanitha. No nĩ twakomire, tũtiĩrealizaga, we don't even know. Tũtiũĩ. Tũige atĩrĩrĩ, iheo nĩ arekereirie na gũtirĩ mũndũ atahete. Nĩkĩo tũtendaga kũ discover kĩrĩa, nĩkĩo twendaga gũikara nde in that Purpose yaku nĩ comfort ĩrĩkũ? zone. Yes. Gũciarwo gwaku rĩ, Ah, ĩĩ. tondũ nĩ harĩ na purpose. Yeah. Harĩ na ũrĩa Ngai endaga Nĩguo, ũkahingia. nĩguo. Na akiuga atĩrĩrĩ, rĩu gũtwaria nake akiuga atĩ even before, you know, before the foundations of Was the world. made, Yeah. yes. He chose us and he loved us. Koguo rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩhana mahĩtia. Yes. Everybody has got a purpose. Koguo nĩ anjĩire atĩ, na akĩni confirmĩra, andũ aya nĩ akwa na nĩ ndarekereirie iheo ici ciothe nĩ ndarekereirie. So niĩ rĩu niĩ ndĩraturwo nĩ rĩrĩ andũ maregaga, you know, Maregaga kũmenya ũũ nĩkĩ? Yeah. Yes. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ akwa na niĩ nĩ niĩ njĩkĩrĩte iheo ici thĩinĩ wao. Na ũndũ ũmwe ndacokire kũrealize atĩrĩrĩ, you know, even the Bible says, although ndiambĩte kũ discover that before then, the gifts of God are irrevocable. Yes. Anoint nĩ anoint, ndatunyanaga kĩheo. Angĩkorwo we nĩ wohetwo kĩheo kĩu, ndangĩgũtunya atĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrerutĩra mũno, anga atĩa kana atĩa. Na ndokire kũ understand maũndũ maingĩ mũno. Andũ aya nĩ ma mena iheo icio na ndamatunyĩte, they are still there. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena ngurubu, agwetire ngurubu cigana ũna cia andũ arĩa me kanitha. Andũ arĩa mahetwo iheo, no mũndũ ũcio ndagacugurĩka na kĩheo kĩu. Ndarutithagia Amwe nĩ wĩra. moĩ, I know, I know, nĩ njũĩ niĩ ndĩ mũini, nĩ njũĩ niĩ ndĩ mũhunjia, nĩ njũĩ area yakwa nĩ Ndikũhunjia na ĩno, but ndikũina. hataki, Yes. nacio nĩo tu manduraga biũ nginya ngamũria now, what will be their judgment? Andũ aya rĩ matekaga ũũ rĩ, why? Nĩ ndarĩ na kĩeha Makarĩhia mũno. atĩa? Yes. No nĩ andarĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, okay, harĩ onao matoĩ, matirĩ, they have not yet discovered themselves. Na aigire atĩrĩrĩ, atũrĩte amarĩirie, no matiguaga mũgambo wake. Na hau nĩ ndambire ngĩrealize atĩrĩrĩ, atũraga aragia. Jesus is never quiet. Ona rĩrĩa tũtaramũigua, atũraga aragia. Nĩ ithuĩ Na no tũtaiguaga. arakũhe ihinda tu Ĩĩ. ũmũtungate. Nĩ arakũhe ihinda. Aigire he has so many chances. Da, ti second chance tugaga God give me a second chance. Ona third chance, ona fourth chance, ona fifth. Aheaga mũndũ Ndanogaga. so many chances. Na ndĩrakwa ndanogaga. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa kuma ũrĩa nda discover nĩ atĩrĩrĩ, no man is too lost for God. Ndakanoga nĩwe, ndakanoga nĩwe. Mũndũ ethurĩire even before the foundations of the earth. Nĩethurĩire. Ndakanoga nĩwe na gũtirĩ hĩndĩ akanoga nĩwe. Na egũtũra akwarĩirie nginya hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru agakũhe Kana ũkamenya kũgĩa na ngwatanĩro na Roho Mũtheru. Rĩu ĩyo nĩ part itarenda kũhutia mũno tondũ nĩ athomithirie mũno ũhoro wa Roho Mũtheru na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, wĩra ũrĩa arutaga gũkũ, no ithuĩ tũtiũĩ na tũtimũhũthagĩra. You know, akĩambatagia ndinamũtiga ũtheri, ndamũtigira Roho Mũtheru. Koguo Roho Mũtheru nĩwe watigirwo gũkũ na tũtamenya gũ commune na Roho Mũtheru. It is only the Holy Spirit who knows the mind of God. Na no tũmenyire Ngai through the Holy Spirit. Rĩu nĩ anjarĩirie mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he angĩ nao group ya gatatũ a mbere no igua nĩ marĩ iheo na nĩ moĩ no matiendaga. Maticirutithagia wĩra. Matirutithagia wĩra. Aya angĩ nao nginya matiũĩ nĩ mera Wĩ hau ũguo, wĩ hau ũguo ndũĩ kana wĩ nakĩo kana ndũĩ. Ndũĩ. He ngurubu ĩngĩ nayo, na ngurubu ĩno nĩyo yanjĩkĩire kĩeha, na nĩyo ndonire arĩ so much concerned na ngurubu ĩno ya arĩa moĩ mena iheo. Rĩu nĩ tani reke ndĩikie ho. Nĩ tũĩ twĩna iheo na nĩ tũtungatagĩra Ngai twĩrutĩire mũno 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 mũno, no ciĩko citũ itiratwarana na maũndũ marĩa tũreka. Rĩu hau nĩho harĩa our main conversation. Andũ aya ũramenya wĩna kĩheo, koguo nĩ ũrakĩrutithia nĩ wĩra. Ũrakĩrutithia wĩra we. No maũndũ marĩa marĩa ũreka rĩ, ĩ gũkũ mũhuro wario matiratwarana na huduma ĩrĩa matiratwarana na wĩnayo. Huduma ĩrĩa wĩnayo. Yes. Na ũngĩkorwo he ũndũ wa mũritũhĩire, ndambirie rĩu kuona rĩrĩ kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo, nĩ agaire kĩeha kĩrĩa arĩ nakĩo. Ngĩigua kĩeha kĩu kĩarĩ kĩnene mũno mũno mũno. Akiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, yes, nĩ maramũtungatĩra, andũ aya nginya mena igweta, nĩ mamenyekete mũno na na nĩo metĩaga na iheo nĩ atũmĩte nginya, atũmĩte nginya mamenyeke kũndũ. You know, the Bible says, ask, I'll ask make your from name me. Known. Yes, I'll make your name great. I'll make your name known. Ũraiga atĩrĩ, ask for nations, I'll give you as your inheritance. Arĩa andũ mahoire makĩra Ngai, "Give us nations, give us the earth as our possession," na Ngai akĩmarekereria, makĩmenyeka mabũrũri, makĩmenyeka kila mahali, no nĩ magarũrũkire. Aigire atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, no gũcambithia macambithagia rĩtwa rĩakwa, matũmĩte nginya meneke niĩ, atĩ akinyĩte handũ atĩ ona ũraigua nginya nĩ ũgũthiĩ kanitha ũkaigua nĩ burden. Andũ nginya nĩ matigire gũthiĩ kanitha tondũ moragia atĩrĩ, mwathiĩ kũhunjĩrio nĩ acio, acio nĩo maratũhunjĩria. Niĩ ndanaigua ona andũ makĩga amenete kanitha mũno nĩkĩ, o inyuĩ mũratũhunjĩria harĩa altar-inĩ, no inyuĩ mũreka maũndũ na nginya mũgatũhahũra, you know. Na ndũbatiĩ kũmaka tondũ kĩheo ithe ndaheirwo nĩ Ngai, okorwo nĩ mũtungatĩri ũcio, we okorwo nĩ ekaga marĩa ekaga rĩ, nĩ kĩheo ti mũtunye, we ndũugire. Kĩheo ti mũtunye. Ti mũtunye. Ndangĩtunywo kĩheo. Koguo rĩ, nĩ Arĩ ona kũhunjĩria andũ kĩheo. mathiĩ muoyo-inĩ, no we mwene no agarũrũkire. No agarũrũkire. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, arĩ na kĩeha nĩ rĩrĩ, nĩ mahĩtithĩtie andũ aingĩ mũno, nĩ mahĩtithĩtie andũ aingĩ mũno. Ena kĩeha tondũ nginya andũ aya rĩ, aigaga andũ aya nĩ akwa, no nĩ macambithĩtie rĩtwa rĩakwa mũno, makarekereria nginya andũ arĩa manyendete, makinya handũ nginya makamenithia, makamenithia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka. Niĩ rĩ, ta mũini, niĩ rĩ, tondũ niĩ ndatwarirwo nĩguo ndatwarirwo kũndũ kwainagwo, department yakwa nĩ ya wĩini. Anjuge atĩ nĩ igana ndanambararia. Kuona nĩ kuo wambire gũcamithio. Nĩguo nyambire gũcamithio. Tondũ after that nĩ njĩkĩte research ya andũ arĩa manathiĩ. Ũiguaga mũndũ atwarirwo party ĩno, he ũngĩ nginya watwarirwo hell, ũcio anga nĩ ũrĩa rĩu andũ ũrĩa purpose yake nĩ ya kũ win souls. Nona he ũngĩ wapatirwo atĩ anga kũndũ kwarĩ na parts of the body, ũcio nĩwe mekaga healing na restoration. Rĩu mũndũ atwaraga kũringana na purpose yaku. Niĩ ndarĩ mwena-inĩ wa wũini. Njĩte nĩ inya igana nyambararĩtie, ngamambararia, magakinya harĩa magacoka makangarũrũka. You know, it was so sad, it was so sad. Na nĩ ndonire kĩeha kĩu na ũndũ ũcio ũmũritũhĩire mũno, na nginya ngĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ndamũciria, ndambire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere ndirĩ mũini, niĩ ngũtungatagĩrwo harĩa kanitha-inĩ ngainithia, niĩ ndirĩ ndathiĩ studio ngarekondi rwĩmbo. Ĩngĩkorwo atĩrĩrĩ Na atĩ ndũkĩrĩ na ũnjĩtire igweta. Ndikĩrĩ na igweta, atĩ ũkiuge atĩrĩrĩ, ũnjĩtire arĩ niĩ nĩgetha njarie tondũ ndĩ ũmwe wao, ũkĩhe message ĩno direct rĩu nĩgetha njigue nĩ ndaingĩra iratũ-inĩ ciao, ĩĩ nĩ ithuĩ tũgũcambithĩtie, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya. Ndambire ngĩnyitwo nĩ kĩeha, ngĩmũria atĩrĩrĩ, why me? Me, you know me. Niĩ nginya ndamwĩra atĩ niĩ nĩ ũnjũĩ atĩrĩrĩ, I love my life na nĩ nyendete gũikara with my privacy. Onakorwo nĩ nyithagia kanitha rĩ, hau nĩho nyendaga gũkorwo. No hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ, you know, yes, you are a worshipper, but ndigwĩtĩire hau tu. You will sing, you will record songs, you will. Rĩu nĩho ambĩrĩirie rĩu ministry yakwa ĩkĩyumĩria wega, akĩnjĩra ũinaga nyĩmbo cia kũmĩrĩria ngoro cia andũ, akĩambia kũndarĩria about my ministry. Rĩu ndamũragia atĩrĩrĩ, you know, ũngĩrehire mũndũ wĩna igweta, you know, actually ndambirie kwĩrira. Kũringana na ũrĩa we wonaga nĩguo gũbatiĩ, no we arona we ngĩambia nĩwe gũ complain, ekũhũthĩra. Ngĩmũria atĩrĩ, now you are making me a voice. Ingĩarĩria ũ? Niĩ andũ arĩa njũĩ kwaria nĩ andũ atarĩ a kanitha. Ngwarĩria o anjigue. Ngwarĩria o anjigue. Ningĩ rĩ, ngĩmwa atĩrĩrĩ, there are things, kwĩ maũndũ andũ matetĩkĩtie. Tuga igũrũ nĩ kwĩrĩrwo. Niĩ nĩ wandehe. Gũkũ nĩ ndona. Nĩkuo tũĩ. Who will believe me? Arĩa matetĩkĩtie Na hau nĩho Ngai. Ndokire kũrealize atĩrĩrĩ, message ĩno ti ya kila mũndũ. Mũndũ wa kũra no wa kũra. Anjie atĩrĩrĩ, reke ũrĩa wĩna matũ aigue. Ũrĩa wĩna matũ nĩ egũthikĩria, nĩ ekũigua mũgambo wakwa. Kĩndirikania rĩu hau nĩho aingĩria Roho Mũtheru akĩnjĩra atĩrĩrĩ, you know you have the Holy Spirit in you, na message ĩno rĩrĩa ũrĩrĩheanaga rĩ, the Holy Spirit is He's with the one you to lead. Na nĩ egũ-convince those people, andũ arĩa ndĩretha acio morĩte rĩ, Roho Mũtheru nĩ egũkorwo akĩnyita ngoro ici ciothe. Koguo na harĩa hothe ũngĩkaria, niĩ wa mbere ndamũria atĩrĩrĩ, niĩ ndiũaine na mũini ona ũmwe wĩ igweta, ndiũaine na any blogger atĩ ingĩthiĩ kũmwĩra atĩ ndĩna karũgano ngũheana ngatia. Ndirĩ na platform ona ĩmwe. Nĩ Gũkinyia ndanegenire mũno. Ndũmĩrĩri ĩno atĩa? Nĩ ndanegenire mũno na ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndũĩte mũno na spirit of fear. Onakorwo nĩ ndathiithagia kanitha, nĩ ndarĩ mũndũ warĩ guoya mũno, na reke ngwĩre, gũikara in a private life ti kwenda, nĩ guoya. Nĩ ndaigua ona ndingĩenda kumĩra mbere ya andũ, ona ndingĩenda kwaria, ona ndathiaga kũina ngaina ngarĩkia ũhoro ũcio ngathiĩ kũiguĩra guoya na kũu. Ũroria ũrĩrĩkia rĩ? Rĩu ndarũgama ngaigua ngoro yakwa nginya nĩ hũrire, nĩ ngũgũa. Ndarũĩte mũno na roho wa guoya. Rĩu ndoragia Ngai atĩrĩrĩ, of all the other people, why me? Who will I tell? Ngwaria njuge atĩa? Akanjĩra nake na insist, akanja atĩ you are the right person for this message. Niĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩraria na nĩa ndĩrera? Haya, ngĩgĩkira, ngĩkiuga atĩrĩ, nĩ sawa, tondũ nĩ ndĩgĩkinyire rĩ, wethiĩ na mbere na message. Nĩ twakĩarĩrie mũno, akiuga atĩrĩ, ona hunjia ahunjia ũhoro ũyũ mwega nĩ tũmũcambithĩtie mũno. Maũndũ marĩa marekwo kĩgongona-inĩ rĩ, ti maũndũ marakenia ngoro yakwa. No he handũ akinyire ngĩigua ngoro yakwa yahoteka. Aigire atĩrĩrĩ, andũ aya no akwa na ndingĩmate, na ona andũ aya onakorwo nĩ ndĩramarĩria na matirenda kũnjigua rĩ, matirenda gũthikĩrĩria mũgambo wakwa manjokerere rĩ, nĩ kũmagĩra ngũmagĩra. Ũgĩkorwo he ciugo cia nditũhĩire nĩ icio. Oi. Rĩu ngĩanjia kuona rĩrĩ, ngĩanjia kũmuona na njĩra ĩngĩ ya mwanya mũno. Tũhunjĩirio mũno gospel ya rĩrĩ, ah, anga waga gwĩka ũũ, atĩ nawe nĩ ũkuona Ngai ũrĩa egũgwĩka. Egũkũ punish. Ĩgũgũ punish, ĩgũgũkurumani, ĩgũgwĩka. Ii, nginya wona mathĩna, ũcio nĩ Ngai, ũcio nĩ Ngai ũragwĩka. Kũhera andũ arĩa angĩ nĩ egũkũnina. Maũndũ moru, yes. Niĩ Ũkariganĩrwo ũrĩa reke nĩ mũrata wa Ngai onake. Niĩ ndonire Ngai ũngĩ na njĩra ĩngĩ. You know when you have seen the Son, you have seen the Father. Na ĩkorwo ĩno nĩyo ngoro ĩrĩa Son arĩ nayo rĩ, even the Father is like that. Ndonire ngoro ĩngĩ, ngoro ĩihũirwo nĩ wendo, atĩ harĩa ũiguaga Ngai ndahana mũndũ wa thĩ. Rĩu ndambirie kuona mbica icio twanahunjĩrio, tũkerwo Ngai ndahana mũndũ wa thĩ, wendo wake, the unconditional love we talks about, we don't even know. Tũtiũĩ, twaragia tu he has unconditional love, no ndũrĩ wona atĩrĩrĩ, the height ya wendo ũcio niĩ ndawonire rĩu. The length and the width. Kai. It was too much. Atĩ andũ aya rĩ, ambire akĩndarĩra mahĩtia marĩa mekĩtwo, na it's so unfortunate tondũ akĩaria ũguo rĩ, ndambagia rĩu kũreherwo mbica ya andũ aya othe, ya andũ aya othe. Nĩ ũronio ũyũ, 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 na maũndũ na ũyũ. Maũndũ ndambirie kuona mbica icio and I really felt bad. I felt bad tondũ nĩ andũ ona ũtangĩ approach, nĩ mũndũ ũtangĩarĩria, nĩ mũndũ ũtangĩra ũndũ. Excuse me. Ndambirie kũigua kĩeha, no ũndũ ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu harĩa ndonire wendo ũcio wake, anjĩrire andũ aya nĩ akwa na nĩ ndĩmendete na no ngũmagĩra na ngatiga nĩ ndamakinyia mũciĩ. Andũ aya onakorwo me kũraihu na niĩ, maragia na rĩtwa rĩakwa, mahũthagĩra niĩ, maũndũ manene magekĩka, through the name of Jesus. Tũhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ ũmwe wamakirie nĩ rĩrĩ, andirikanirie, ndiaririkana maandĩko macio exactly harĩa marĩ, no he andũ mamwĩrie atĩrĩrĩ, amerire atĩrĩrĩ, atĩ mũhunjagia na rĩtwa rĩakwa, mũkaringa ciama na rĩtwa rĩakwa, mũkahonania na rĩtwa na marĩtwa makwa na rĩtwa rĩakwa, ona mũka deliver andũ kuma kwĩ spirit na rĩtwa rĩakwa, no amerie thiĩ, ndimũĩ. Ĩ nĩguo. No ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩire kĩeha, atĩ tũhunjagia na rĩtwa rĩake, tũkahonania rĩtwa rĩake, ciama nene ikaringĩka na rĩtwa rĩake, no nĩ hakinya handũ he andũ amwe akera atĩrĩrĩ, thiĩi, ndimũĩ. No nĩ mwahonanagia na rĩtwa nĩ rĩakwa. Mwahonanagia na rĩtwa rĩakwa, nĩ tũhũthagia rĩtwa rĩake, no tũtimũĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, maũndũ maya mothe rĩ, iheo nĩ maheirwo, mena iheo. No ndũrĩ wetĩkĩra Jesu akorwo thĩinĩ wa No maũndũ marĩa ũreka rĩ, matiraringana na Onakorwo nĩ ũrahũthĩra rĩtwa nĩ rĩtwa rĩake rĩrahonania, tondũ anybody can use the name of Koguo Jesus. wĩna ũregenyũku wa mũthemba. Ndũnaona mũndũ ũtarĩ mũhonoku angĩ involve Ngai maũndũ-inĩ make nĩ mathiaga No wega? Ĩni. Because that is God. Na Ngai ndacenjagio atĩ nĩ situations kana kĩ kana kĩ, he's still God. Ona etwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũtarĩ mũhonoku kĩ, na nĩ megũtherema. Nĩ Ngai. Because they know that secret. Ona acio mahonanagia na rĩtwa rĩake amerire niĩ ndimũĩ, matimũĩ, matimũĩ, no mahũthagĩra rĩtwa rĩake. Rĩu ndanjirie kuona atĩ nĩ ma andũ aya rĩ, nĩ magĩire igweta, ahunjia nĩ magĩire igweta, nĩ mahunjirie mũno, andũ nĩ mahonire, tondũ ũgĩkora handũ mũhunjia arahunjia andũ makahona rĩ, ti kuga atĩrĩrĩ ndũĩ kana nĩ moine na Ngai, but through that name of Jesus. Nĩarahũthĩra rĩtwa Tũmehokaga rĩu. nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ sawa, nĩ tũhonaga na nĩ tũhunjagio, no we mwenyewe ngoro yake ĩha? Nĩ sawa, ithuĩ we don't care, tũrenda ciama nĩ cia happening, Ngai nĩ atũhingĩria, ithuĩ nĩ twakena, but what about that person? Rĩu nĩ mũkĩgĩire na conversation, ũgũcoka ũcoke atĩa, tondũ Rĩu ndĩrakĩona twĩ twarĩkia rĩ, nawe? Twarĩkia rĩ, na ngĩkĩmwĩra nĩ wega nĩ nĩ kũnjĩhokera ndũmĩrĩri, no reke njuge ndamũhenirie, ona no korwo nĩoĩ, nĩamenyaga nĩ kũmwe ndĩramũhenia. Ndamwĩra ma nawe ndacoka ici ndĩtũ ngwaria no ndarĩ na fear ya rĩrĩ, who will believe me? Where will I start? No nĩguo nĩanjĩrire atĩ ũrĩa wĩna matũ reke igue. Ndũmĩrĩri ĩno ti ya andũ othe. By the way, you know the message of cross is foolishness. Nĩ ũkwendaga gũcoka, no rĩrĩa akwĩra kĩũndũ kĩrĩa akwĩra, ndĩrenda ũcenjie, ndĩrenda ndũmĩrĩri ĩyo, ningĩ wanjia kuga, Ngai, niĩ? Niĩ, ĩĩ, no rĩu ndonire atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno noyo ĩngĩnjokia. Rĩu nĩndetĩkĩrire rĩu. Tondũ nĩ wakĩenda gũcoka. Nĩndĩrenda gũcoka, no nĩ tondũ wa gũkorwo rĩu ndamakaga nĩrĩ, you know the message of the cross is foolishness to them who are perishing. Nona rĩu rĩngĩ amba ngiuga atĩrĩrĩ, message ĩno, okay, reke the right people, Roho Mũtheru, ruta wĩra ũrĩa wĩ waku, niĩ nĩ ngaria na ruta wĩra ũrĩa wĩ wa Wĩ waku. Nĩgetha message ĩno rĩ, andũ arĩa ĩgũkinyĩra rĩ, ngoro icio Ngai arenda rĩ, mũciĩ rĩ, acio angĩ nĩwe ekũmagĩra rĩ, reke amacokanĩrĩria rĩ we. Rĩu ndagĩtĩkĩrire, no ndĩrakwĩra kuma hĩndĩ ĩyo twarĩkia kwaria na twarĩkia twagĩtĩkanĩra nĩ ngũthiĩ kwaria na na nĩ sawa, na agĩkĩnjĩra nĩ ngaina, nĩ ngarekondi nyĩmbo ndũ na nĩ ngarĩria andũ through my songs and everything, na tũgĩtĩkanĩria. Rĩu niĩ ndĩrenda rĩu arĩkie, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũnditũhĩire mũno. Ĩno nĩ message nginya nĩ ndĩyagire, ndarigwo atĩ ndamwĩra atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno famous, mũndũ wĩna platform, mũndũ wĩna voice, atokĩra aria andũ othe nĩ mekũmũigua. Who am I? No ndagĩtĩkire, tondũ niĩ ndendaga o gũcoka. Twarĩkia rĩ, nĩguo nĩtwagerire haha nĩ ndatiga hau ha Holy Spirit, no twarie mũno in depth ũhoro wa Holy Spirit, na akĩnjĩra Holy Spirit amũtigĩre ta mũteithia witũ, na nĩwe ahe na nĩ ngũmuona. Na You nĩwe see, na nĩ ũgũgũtongoria. ngũ manifest the Holy Spirit. So from then rĩ, nĩguo twarire na akĩnjĩra nĩwe ahe, na ngĩgĩkena, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkareka tu ngamenya ndĩna Holy Spirit in any way, just prove to me. Na arĩkia ũguo nĩoire guoko na igũrũ ũguo, guoko kũu gwake kwahana maũndũ mekaga ũguo, kĩũndũ kĩrĩa kĩa meta metaga ũguo, nĩoire ũguo igũrũ na ngĩka ũguo. Rĩu ndagambire ngĩũkĩra ndĩ theatre, ũguo nĩguo ndacokire. Ũkĩigua. Ngĩigua, no ndeigua rĩ, ndiũ ũndũ ndaririkanire, ndiũ ũndũ ndaconnectire kũrĩa nyuma. Nĩ ndonire nyuma thibitarĩ, no ndakorire rĩu nginya nĩ nyambirie gwĩkĩrwo thakame, nginya nyambirie nginya gwĩkĩrwo thakame. Rĩu hau nĩho ndekorire. Koguo andũ aya a thibitarĩ kana arigitani rĩ, nĩ marona ndũthiĩte mũno we? Ĩĩ. Nĩ ta ũthiĩte, no wĩ hau gatagatĩ-inĩ. They are trying to save Kuo nĩ me. marageria gũgũ-save. Nĩ mageria kũni save, tondũ ndakorire ndekĩragwo thakame hau. Rĩu rĩ, connect the two worlds, eh. Ndagĩikarire na family yakwa, magĩũka magĩgĩkena, I'm back, magĩkena nĩ ndokĩra na ũhoro ũcio ũgĩthira. Matiakĩmakĩte mũno? Amakorire mahana atĩa? Tondũ nĩ merio ndagĩa na complications na ndingĩamba kuma rĩ, nĩ metereire mathaa maigana ũna. So it was ona ndiĩ mũthuri wakwa ndamũragia survivaga atĩa, anjĩraga tondũ hau thibitarĩ kwarĩ na rumu ya andũ arĩa matwara mathũkĩte mĩtwe, akorire nginya nĩ aingĩrire kwa andũ arĩa mathũku mĩtwe. Ũĩ. Ndakorirwo tondũ nĩ nĩ thakame ambia gwĩtio, erĩtwo nĩ ekũrutwo thakame, athire akĩmanengia Kuona moko akĩona mothe. Ndarĩ sawa, ndarĩ Athire sawa. akĩmanengia moko, akĩmera rutai yothe, mũmwĩkĩre yothe, mũndute thakame. Rĩu nake akariganĩrwo kũrutwo yothe nake akue. Oh. Ndendaga kũmenya, yani nĩ rĩrĩ nĩ tension, eh, na kũmaka, but they were so happy. Rĩu na life yakwa ĩgĩcoka ĩgĩcoka normal, na ndiatindanĩire na ũhoro ũcio. Rĩu nĩ wacoka na nĩ weigua nĩwe ũyũ na gũkũ wĩ thibitarĩ, nĩ ũkũmaka waririkana kũrĩa gũthiĩ? Ndiaririkanĩire hau. Twarĩkirie maũndũ na tũkĩinũka na tũgĩikaranga. Rĩmwe rĩ, tũkĩhoya, rĩrĩa ndamenyire ndĩ kũndũ ndarĩ rĩ, tũkĩhoya ũguo nyũmba tũgĩkoma rĩ. Koguo ona ndũkwamba kũmera we? Ũkwamba Ndingirĩte gũte ũguo time. Ngirĩte nĩguo na ndindaconnectire two worlds. Ndindarikana kũrĩa ndarĩ. Tũkĩhoya nĩguo ndamanifestire the Holy Spirit. Ũramba gwĩciria nĩ kĩroto kĩarĩ. Ndamanifestire the Holy Spirit, ngĩambia kwaria in tongues. Hi? Ngĩaria ĩ, ngĩaria ĩ, ndirahinga kanua rĩu, gũtumia kanua gatiratumĩka, kĩũndũ kĩratherũka. Reke nyambĩrĩrie tongues. Ũtukũ ũcio mandaririe in tongues, ngĩaria in tongues, ndiĩ ndaria na thiomi mbere, na rĩrĩa ndageria kwaria na cio rĩ, citiokire, ciarĩ cia gũboco, citiokire. Nĩ iria No cia rĩu gũkobia. Ici ciratherũka, gũtherũka kuma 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 kuma, nĩguo ndamenyire something happened. Through the spirit, nĩguo ndamenyire something happened. Nĩguo ndaikaria ũguo, ngĩra Ngai atĩ I want to know what happened. Do you know, the following day I received a call from a certain pastor. Ahũrire thimũ, akĩnjia atĩrĩrĩ, "Hello Ann." Tũkĩaria nake, manjĩtaga Ann. Akĩnjia atĩrĩrĩ, akĩnjia marĩtwa makwa, Ann Waithĩra Mũngai. Akĩnjia, "The Holy Spirit gave me your number." Ndambire kũrenga thimũ nĩ kũmaka. Wow, ndũmũĩ? Mũĩ ngĩmba ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ndarutĩtwo ũhoro wa Holy Spirit kũrĩa igũrũ rĩ, ndambirie kũmwarĩria, ngĩmwĩra, "How did you How did you get ulipatia my namba number?" yangu aje? What happened?" Ngiuga roho ni convince, listen to this man. No ahũrire thimũ, akĩnjia atĩrĩrĩ, "I know this and this happened. I know you are here and you have a message to tell." Anjia atĩrĩrĩ, na akĩnjia atĩrĩrĩ, "Ndamenyaga wokaga ina harĩ nĩ gũcoka wendaga gũcoka, but remember nĩ wehokerwo message ĩno, you have to Koguo speak." Nĩ kũrĩ ndungata cia Nĩ Ngai. Kũrĩ ndungata cia Ngai ihũthagĩrwo na njĩra ya magegania. Reke ngwĩre, kuna remnants. Remnants are there. Remnants are Mũndũ there. werwo hũra namba ĩno. Ĩĩ, rĩu twakĩaririe nake, akĩnyũmĩrĩria, akĩnyũmĩrĩria, na ngĩanjia gũ complain, ngĩmwĩra atĩ niĩ marĩ rĩu anyonire atĩa niĩ, why did I go? Rĩu niĩ marĩ ndakĩanjia gwĩciria, ngĩmwĩra, "Rĩu what will I do? Where will I start?" Ngĩnja nyambe nyũmĩrĩrie. Nĩ gũconfirmĩra. Twaria nake rĩ, ndiatindanĩrĩire. Message nĩ kĩanjia gũthumbũra o ũtukũ, ngacoka o kuo, ngonio events na ũrĩa wothe twaririe. The same message ĩgĩũka ĩkĩripita, ĩkĩripita, ĩkĩri nginya ĩgĩkorwo ĩ too much. Do you know, ndiaririe, ndaria after 7 good years. 1, 2, 3, 4, 7 years. Na nĩ harĩa rĩu ndĩrapushirwo to the corner, maũndũ marani push nginya ndĩraigua ĩno message nĩyo ĩratũma ngerere maũndũ maritũ. Nĩguo ndaigua rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo "No Ngũrũgama". Tũrĩire rĩu niĩ no ngũrũgama, mathĩna maya nĩ maingĩhire mũno, maũndũ nĩ mokire mũno, I'll have to stand. No na ndaigua no ngũrũgama, ndiaririe ndeto ici. Ndambire kwaria na andũ arĩa me close na niĩ ũguo ũguo, ngĩona matira take serious, ngĩmenya ndikwaria. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, Arabu wĩna kabia. Ĩĩ, ndĩna fear, tondũ every time ndana have encounters with the Holy Spirit na akageria kũnyũmĩrĩria, akageria kũnyũmĩrĩria, akageria kũnyũmĩrĩria, no ndathiĩ kwaria rĩ, ngoma ĩkĩrire amagnifyire, no naguo ndarĩ naguo rĩu, ngoma magnifyire ta maita mangĩ merĩ. Ndathiĩ kwaria rĩ, ngaigua kĩũndũ kĩranyita, ngaigua ngagĩa na itũmi nyingĩ ndikwaria. This will happen. Kwanza nginya ndarogete. Kana rĩrĩa andũ mekuga atĩ ningĩ ũkaririkana nĩ Ngai wanjĩrire. Ngacoka ngauria atĩ ingĩaria njoke ngue rĩu biũ, gĩa gũkua biũ rĩu rĩu Spirit biũ of thiĩ. fear, the spirit of fear. Rĩu na igũrũ nĩ guoya. Rĩu nderaga Ngai atĩrĩrĩ, "Give me a platform." Ndanjia kũina nĩ sawa, ndimenyekete, give me a platform. Rwĩmbo rwakwa "No Ngũrũgama" rĩ, last year rĩ, rũkĩ win Worship Song of the Year, Great Rift Valley. Ngai akĩhe Well, platform ya kwaria. congratulations. Yeah. Thank you. Ndiaririe. Tũroka mwaka ũyũ, rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo "Ndũire Bara" second one rĩ, rũrawin Miruri Awards Gospel Reggae of the Year kũrĩa Nairobi Cinema, nĩruo rwawinire. Ngai akĩhe platform ĩngĩ, nĩ ngwaria. Aca. Kiugo rwanja atĩrĩrĩ, "I have given you platforms." Yaani akwambararĩtie rwĩmbo rwaku nĩ ambararia ũguo, no ambia kũmenyeka, no ambia gwĩtwo interview, no ambia gwĩtwo na gũkũ, ngarega na ngarega biũ. Ngaigua I'm not ready. No menye atĩrĩrĩ, Ngai arahe awards ici nĩgetha ndambatĩra rĩ, actually ũkĩheo award, hena andũ me kũu, the bloggers and everything, he andũ megũgũ spot. Koguo mũndũ nĩ okaga kũ approach, "I need an interview with you." I rejected them. Yes, Ngai amba akũhe platform. Yeah. Kũndũ twarĩ Nairobi Cinema rĩ, ndaheo Gospel Reggae of the Year rĩ, nda approach nĩ andũ aingĩ mũno, but still I felt no. Yani ona Ngai aroka arĩte maũndũ. Aroka arĩte maũndũ. Maũndũ actually ona ngĩingĩra nomination rĩ, ndaiguaga aca, but arata akwa nĩo manyingĩrithirie na makũingĩrathagia piũ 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 piũ. "Hapana, tutavote, tutavote, tutakupea kura, tutakupea kura." Mi hata siko huko. Ũgakora Ngai Nĩ nĩ akũhe Ngai tu. Ngai nĩ akũhe platform, tondũ ndamwĩrire atĩ ndahe excuse, I don't even have a platform, ngũthiĩ atĩa ngwĩra ũ? But no nagĩũka kĩnyambararia, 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 but you know, ngĩremwo nĩ kwaria. But ndahingũkire ngoro, andũ tũhoyaga nao, ngĩmahe this story, makĩnjĩra atĩ, "You know, this message is timely. Now it is time to talk. You have to talk." Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Ah, what will people say?" Pastor ũrĩa wakũhũrĩire thimũ, nĩ mwaragia? Nĩ twaragia, we do talk. Na pastor ũcio ndamũria atĩrĩrĩ, "Wait until I'm ready." Na ikaraga akĩnjũragia, You mean you are not yet ready? Rĩrĩa ndamwĩre maibia nĩ rĩrĩ, what will people say? Ona wanja atĩrĩ, you know the message of cross is foolishness to them who are perishing. Don't think ona waria atĩ people will believe you. Thaa ici rĩ, andũ maiga maica no maya, marĩe maica, maica no maya, na he andũ makamaka makorete maica to maya. There is another life. We are here to prepare ourselves. Ta marĩrio mere. Na rĩngĩ no njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, wa mbere maigaga igũrũ nĩ kwĩrĩrwo, igũrũ ti kwĩrĩrwo. Heaven is there and Jesus is there. No ũndũ ũrĩa ingĩenda ndĩmwĩre nĩ atĩrĩrĩ, Jesu nĩ amendete mũno. Jesus loves us. You know, we talk of unconditional love. Ĩyo na nĩ beyond, I think hatirĩ kiugo kĩa beyond unconditional. Loves people. Nĩ kiugo hatarĩ kĩngĩ cover maũndũ macio mothe. Ndirikanaga ona John rĩrĩa ageririe gũtarĩria ũthaka ũrĩa wĩ igũrũ itũra rĩu rĩ, onake nĩ ciugo agire. 'Cause ona niĩ rĩ, words are beyond me, ndingĩhota. Andũ arĩa Ndingĩaria. maigaga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ na gũtirĩ. He's there. Na reke ngwĩre, rĩrĩa the moment wakinya igũrũ, kwĩragwo mũndũ nĩwe wĩtuagĩra cira, and it is very true. Wambagia kuona accounts ya life yaku, what I have done, what I have not done. Niĩ ndarĩrĩire Ngai na ngĩmwa niĩ ndirona ta wĩra wakwa wĩ mũthiru. Nĩ ndirikanaga 2 years ago rĩ, he my aunt wapacire the same method akĩrutwo. And one of my aunt nĩanjũria atĩrĩ, nĩkĩ werire Ngai agĩgũcokia? Ndũkĩmwarĩrie ũmwĩre akĩmũcokie wĩra wake ti mũthiru. But niĩ ndakire ũguo ngĩona atĩrĩ, I'm so convinced wĩra wake nĩ mũthiru, so we can do nothing about it. Niĩ rĩ, Ngai nĩ aheire another chance, na njugaga atĩrĩrĩ, message ĩno nĩyo yanjokirie. If it was not for this message, reke ngwĩre Masadi, ndingĩacokire. Ũngĩrĩ Niĩ o kũu. Ingĩrĩ past 7 years, ingĩkoretwo na death anniversary ya 7 years, but Ngai nĩ onire atĩrĩrĩ, ona ndĩ ũguo hana rĩ, ona itarĩ na platform rĩ, ona itoĩkaine rĩ, he will give me this message nĩ tondũ waku we mwĩroreri. We ũtũrauga igũrũ nĩ kwĩrĩrwo, we wetagĩrĩra tu pastor gũthomere kiugo, tondũ ndũngĩthomera kiugo gĩaku. No hoerwo. Ũndũ ũngĩ ndarutirwo nĩ gwĩthomera kiugo. You know, you have to read the word of God. You have to connect with God. You have to connect with the Holy Spirit. Rĩrĩa mũndũ ahonoka rĩ, aheagwo Roho Mũtheru. It is only the Holy Spirit who will lead you in the right way. Ti ahunjia aya maratũhunjĩria. You know, nĩguo kwĩ angĩ mararinga nginya ciama makĩhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu, but they don't even know him. Niĩ no njĩre mwĩrori, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, wĩmenyere Ngai waku. Jesus is there. Igũrũ rĩ kũu, maica to maya. There is another life. Bibilia ĩroiga ĩtwetereire atĩ no harĩa. kĩrimũ kiugaga gũtirĩ Ngai. Nĩguo, no kĩrimũ kĩngiuga gũtirĩ There is Ngai. Life after death. Yes, it is there. Mũndũ ende kana etĩkie kana age gwĩtĩkia. Ethikie kana age gwĩtĩkia. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno oke haha njĩre atĩrĩrĩ, hiyo ni story ya jaba. It is okay, we sema ni story ya jaba, no nĩ kĩeha kĩnene ũgakinya kũu ũririkane this story when it is too late for you. It will be too late for you. Ugate na nĩ nderirwo ngiuga ni story ya jaba. You know, niĩ mũndũ aiguaga ngaiga atĩ mũndũ aiguaga ngera Roho Mũtheru atĩrĩrĩ, speak to this person, tondũ this is a soul ĩrora. Na nĩ kuona wendo ũrĩa ndonire Jesu naguo igũrũ rĩake rĩ, ma mũndũ ndũkareke ũrĩ na tondũ Jesu nĩ aigire kiugo nĩ ekũmagĩra ine nĩwe. No korwo message ĩno rĩ, nĩwe kũhũthĩra gũkũgĩra we Nĩguo, we ũratwĩrorera. Nĩguo nĩguo. Reke tu Roho Mũtheru arute wĩra. Jesu akuo Ũkĩrĩkĩrĩria igũrũ ũkĩrĩkĩrĩria rĩkuo. Rĩkĩrĩria mere kaũndũ nĩgetha ũmahe nginya namba yaku ya thimũ ici ndinagũtinia. Ĩĩ, ndũnandinia. Namba itũ ndĩrona nĩ maratũteng'eria Nĩ hanini. sawa sawa. Niĩ ingĩenda kwamba kwarĩria the ministers of the gospel. Ndĩmere atĩrĩrĩ, aingĩ twanakua ngoro, twanatungata Ngai ũgũkinya handũ ũgakua ngoro. Wĩra ũyũ ti wa tũhũ tũrutaga. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, you have a place in the heart of Jesus. Amen. Jesu atwendete mũno and nĩaigire atĩrĩrĩ, he is really happy. He gakundi aririe ũhoro wako, of which I cannot talk about. He is really happy. Hatingĩaga andũ maramũkenia. Na nĩaigire atĩrĩrĩ, he will raise a generation of true worshippers who will worship him in truth and spirit. Na no nyende o desire gũkorwo wĩ one of those people. Araiga atĩrĩrĩ, he will raise them. Na aigire atĩrĩrĩ, andũ aya araraise rĩ, aya matikahutĩka. People will try to bring them down. Na njie ndĩmere atĩrĩrĩ, it will not be easy for you. Andũ nĩ mekũgeria kũmacokia thĩ, andũ nĩ mekũgeria kũma crucify even in the social media. Nĩ tũkũmona my crucify kũu social media and everything, but he said andũ aya nĩ akwa na nĩ ndamambararia na gũtirĩ mũndũ ũkahota kũmarũnda. Na nga I will make sure stand nĩ with them. makinya. Nga make sure nĩ makinya. This generation Ngai araraise rĩ, ĩno nĩyo ĩgũ change our whole generation. No nyende, if you are a minister of the gospel, kana akorwo wĩ hau na ndũhonokete, desire to be in that generation, tondũ ithuĩ tũkũrĩirwo nĩ Ngai. Nyinĩte rwĩmbo nĩ ũndũire mbara, tondũ niĩ nĩ nyonete nĩ Ngai ũratũrĩra mbara. Ndũkeyũrĩrie ona werwo atĩa kana atĩa kana atĩa kana atĩa. We will be crucified, we will be told tũkũrumwo biũ. Ũkwĩrwo All mothe. sorts of lie, mũkĩragwo anga atĩa kana atĩa kana atĩa kana atĩa, but one thing, ũndũ ũrĩa wanyũmĩire atĩrĩrĩ, God is fighting for us. Amen. So just hold on. God is fighting for you. He loves you so much, na ndũkanone ta ariganĩirwo nĩwe. That issue ũkoretwo ũkĩrĩrĩra Ngai, ũkoretwo ũkĩmũhoera, At his right time, just wait for God na ndũgakue ngoro. He is coming to rescue you. Yes. Hey, no release the message na ngwĩciria mũndũ wĩ hau nĩ aiguĩra kwĩragwo njigua ĩrĩ matũ na ndindiko ĩrĩ Nĩguo, ĩ magũrũ. Ĩrĩ magũrũ. Na nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Topic ĩno Ndakena. nĩ very wide and I think nĩ tũrĩ kũ invite mũthenya ũngĩ nĩgetha ũtwĩre, Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tũthiĩ deep, kwaranĩria. tũthiĩ deep nĩgetha ũtũhe ũhoro ũyũ. Na ndinagweta my social media platforms. Yes, do that. Ũngĩetha Waithĩra Mũngai Music Facebook nĩ ũkũnyona. YouTube nĩ njongeire rĩtwa Ann Waithĩra Mũngai. No handũ hothe ũngĩ type Waithĩra Mũngai YouTube tũkoragwo tũrĩ erĩ, na no niĩ ndĩna subscribers aingĩ. Koguo rĩ, ũrore wĩna subscribers Mongerere aingĩ rĩ, menya nĩ niĩ. So na Facebook, TikTok, ũgetha tu Waithĩra Mũngai ũgũthiĩ ũnyonete hau. So stay tuned. Reke message ĩno ĩkũrathime, ona nyĩmbo icio nyinĩte reke ikorwo cia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Na karibu sana mũthenya Asante. ũngĩ kwa Ũmĩrĩria Show. Amen. Tabarĩra yuma Ũmĩrĩria Show na nĩ twarĩkia. God bless you. I'm out.